No muikarite okinya mukire kinogamite yukaituruhi akimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kurutana ma ati ndareka mundu akoima na thutha. Thini wa mundu nakamenyeka ni kuga na gwika witikio tari meko cio ni muthatu no nginya wambe wikio cokio rutane mwaheirwo roho cia tuike kimuri itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona makienjerwo muthiki uriku. Sirote manitio jae no mumiui no Ngai yakwa wenda kikaga twiguithie imbere ya Ngai witu twihureirie imuhu mwitio wage tumuthaithe tugiitaga maithori twihumbeire kunio nginya ikumire. Ya mundu tarwaraga murimbu witagwo njuku giaturagio ni mahoya hoya Ngai ndukanarware meciria. Murimu muru na oiru ni murimu ninagandu bũrũri wothe andũ othe makĩmenana andũ aitura mamenane othe nĩ maninanaga o mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru
kia maundu mundu akeyundu wa uria ungi gitumi othe ni arwaru meciria uiru ndungihota guturia kirikanira uiru rwaragia meciria. Mfalme, tukabidhi mtumishi wako Archbishop John Githire mikononi mwako mfalme. Bwana wa mabwana, rikaya ribakante hori masikiri bila makaya. Bwana wa mabwana, mtumikie Bwana, muongoze Bwana, mulinde, mpiganie, muwezeshe Bwana kwa kazi anayoifanya, ni kazi yako Bwana. Tia mikono yake nguvu, ulinzi wako ukae juu yake mfalme, nguvu zako ziwe juu ya mtumishi wako mfalme. Mahali alipo Bwana, ukamsingile na moto wako wa Roho Mtakatifu. Bwana, umsindanie kwa kila jambo na kwa kila vita anayoipitia kwa ajili ya kazi yako mfalme. Haya Rabaya, oh Jehovah King of glory, we thank you my Father. We thank you my Redeemer. Wewe ni mweza yote Bwana, hakuna lililo ngumu kwako mfalme. Watu wako Bwana wanakuhitaji. Toba Bwana, ukalinde watu wako Bwana, ukapiganie walio wako mfalme, ukashidania watu wako mfalme wa amani. Tia nguvu watu wako Bwana wanaokuhitaji Bwana, ukawatembelee siku ya leo, ukawatembelee Bwana wa mabwana, ukawatende mema na makuu. Waliofungwa ukawafungue mfalme wa amani. Bwana Mungu wangu, baba yangu, kubuka watu wako mahali pote walipo ulimwengu huu wote Bwana, watu wako wanakuhitaji Jehova. Rikaya ribakaya ribakandrerebo, utia nguvu watu wako walioishiwa na nguvu kwenye hii safari. Hatuwezi bila wewe Bwana, unaweza yote Bwana. Tia watu wako nguvu mahali pote walipo ulimwengu wote Bwana, unakuhitaji. Watumishi wako Bwana wanakuhitaji. Nena neno moja juu ya watu wako mfalme, nena neno moja juu ya kanisa lako Jehova. Rikaya ribakanderebo hori masikiri bila makaya Jehova. Usinyamaze Bwana, usinyamaze Mungu wangu. Libakaya ribakande hori masikiri bila makaya. Wegosithiane tondu wi Ngai, wikaga maundu manene na makugegania Baba. Wiruirire muthamaki wa thamaki, wira uyu ni waku na wi guoko-ini gwaku Ngai. Utungata uyu ni waku na wi guoko-ini gwaku Mwathani. Uhotani umanaga na kuri we Baba, gutire hinya ukirite waku Mwathani, gutire uhoti ukirite waku Jehova Murungu mwene thayo. Ribakaya ribakande hori masikiri bila makaya Jehova. Rinarebo hori masikiri bila makaya Jehova. Have your way my Father. Wigosithia kuhetukira wira uno utungata uyu Mwathani. Utungata uyu ni uwe makiria Baba, ni uwe aria makubataire Mwathani, ni uwe aria makunyoteire Baba. Ngoro cia andu aku nĩ ibataretio nĩwe Mwathani. Hararokia hinya mweru igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ na igũrũ rĩa andũ aku Ngai. Ndũkareke andũ aku morwo nĩ hinya. Let your will be done here on earth as it in heaven, O my Father. Let your will be done here on earth as it in heaven, O my Father. You are grateful God, you are faithful God, you are powerful my Father. You are grateful my Father. You are so grateful, my Redeemer.
Arikaya ribakande hori masikiri bira makaya Jehova wikaga maundu manene na makugegania Baba gutire ugikuhota Mwathani gutire we hinya ukirite waku Baba we niwe Ngai hinya witu we niwe Ngai kiregerero gitu we niwe Ngai mwihoko witu we niwe Ngai uhotani witu itikira gutuhotanira Baba itikira gutuhotanira muriithi mwega itikira gukorore hamwe na ithuĩ Ngai witu nĩ tondũ we nowe twĩhokete na nĩwe twĩrĩgĩrĩire Mwathani tũtiagĩrĩire mbere ya maitho-inĩ maku no nĩ twahoya tu kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Baba nĩ twahoya tu gũtherio nĩwe na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Baba Jehova rinarĩbũra makaya Jehova niwe wikaga maundu manene Mwathani kuhetũkĩra wĩra ũyũ na kuhetũkĩra ũtungata ũyũ Mwathani wĩgocithia ũkĩrũĩrĩra wĩra ũyũ waku na ũtungata ũyũ waku Baba reke ũndũ waku wa kũgagania na wa kũmakania wonekane igũrũ rĩa andũ aku Baba ũrĩa wĩkagĩra andũ aku Mwathani reke kuonekane thĩ ĩno yothe Mwathani atĩ nĩwe ũhotanagĩra kĩrĩa gĩ gĩaku nĩwe ũrũagĩrĩra arĩa marĩ aku nĩwe ũtũragia arĩa wendaga gũtũria na nĩwe ũmenyagĩrĩra kĩrĩa wendaga kĩmenyererwo Baba we nĩwe wĩkaga maũndũ mega na manene na ma ũtugi na matha iguĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩaku tha Baba iguĩrĩra ũtungata ũyũ waku tha Mwathani ĩtĩkĩra ũkinyanĩre kũrĩa wendaga ũkinyanĩre Mwathani ĩtĩkĩra Baba ũtungata ũyũ Mwathani ũteithie na ũgocithie rĩtwa rĩaku thĩ ĩno yothe Mwathani reke menya atĩ we nĩwe Ngai ũrĩa we reke menya atĩ we nĩwe Ngai ũrĩa mũtũra muoyo o we twĩhokete wiki Ngai witũ ũtũtũranĩrie na ũtũtongorie na ũtũhotanĩre nĩ tondũ wĩ Ngai ĩtĩkĩra gũtũtungatĩra we wiki Mwathani witũ ĩtĩkĩra gũtũtongoria we wiki Ngai witũ ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ mũthenya ũyũ Baba ĩtĩkĩra gũtũhotanĩra mũrĩithi mwega Jehova rikaya ribakaya Jehova rinarebora masikiribira makaya Jehova we Ngai mũnene na mũtugi na mũigua tha na kĩhoti igũrũ rĩa maũndũ mothe Mwathani have your way my Redeemer you are grateful you are faithful you are powerful you are able in the mighty name of the Father of the Son and of the Holy Spirit I do pray and believe in Jesus name amen. Hallelujah. Amen. Beni Hadadi Neanereira Baranenema Samaria Nake Ahabu Netereira Emmanuel Hadadi Neanereira Paranenema Samaria Ake Ahabu Etereira Emmanuel Muruira Wene Wangai Wakere Maide No Ngai Kwaraganu Ane Ngai Wakere Maine No Ngai Kwaraganu Nawe Nekekelito Ekore Maga Mwathi wakwa Ndule Mago Ndanirira Nekere maine Tondo ahane o tanagero Nekekelito Ekore maga Mwathi wakwa Ndule mago Ndanirira Nekere maine Tondo ahane o tanagero Wendoro aga Namadaraita Nandoro aga Nambaradhi
guoko nenjoe wega gutire hindi nguhoteka wenduru waga na matharaita na nduru waga na mbarathi nyitana guoko nenjoe wega gutire hindi nguhoteka nyitana guoko nenjoe wega gutire hindi nguhoteka nawe wanewe Ngai kere mnaine nowe Ngai kwaraganu la dekere maine ronene o tanagiro nekekerito gekora maga mwathi wakwa ndure magwo ndanirira ekere maine tondu aneho tanagiro nekekerito gekora maga mwathi wakwa ndure magwo ndanirira ekere maire tondu aneho tanagiro uhoti waku nemonenema ndungigananio na wambutu uhoti waku nemonene ndufataraga mutharaita wenekekerito gekora maga mwathi wakwa ndure magwo ndanirira ndekere maine tondu aneho tanagiro nekekerito gekora maga mwathi wakwa ndure magwo ndanirira ekere maine tondu aneho tanagiro twambararia ritwa riaku we muthamaki munene this morning and this hour, O God. We glorify you, Jehovah Father, for there is none like you. We magnify your name, O Abba Father. We call you Jehovah Jireh. We call you Shammah. Abba Father, you have been with us. You have been fighting our battles, O God. We thank you for everything, God, that you have done unto our lives. As we are starting this service, O God, we call upon your favor and your grace to take care of us, O Father. In the mighty name of Jesus, O Lord. Send your Holy Spirit, O Father, to guide us and to show us the way. We cannot do it without you, Jehovah Lord. And without you, God, we are not going to move. May you walk with us, O Father. May you hold our hands, O God, that you may guide us. In the name of Jesus, O Lord. Everything that we are going to do here, O Lord, may it be guided by your Holy Spirit, O Father. May you cover us, O Father. May you guide us, O Father. In the mighty name of Jesus, we pray, believing and trusting in you. Amen. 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 Wewe ni Mungu. Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Hakuna
hakuna kama wewe, hakuna, hakuna, hakuna kama wewe, hakuna, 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 hakuna kama wewe, twasema hakuna, hakuna kama wewe, hakuna, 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 hakuna kama wewe, hakuna, hakuna kama wewe, twasema hakuna, hakuna kama wewe, hakuna, hakuna, hakuna kama wewe, hakuna, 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 twasema hakuna, hakuna kama wewe, twasema hakuna, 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 hakuna kama wewe, hakuna, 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 twasema hakuna, hakuna, twasema hakuna, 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 hakuna kama wewe. Wewe ni Mungu waweza yote, hakuna kama wewe, jina lako liabudiwe, hakuna kama wewe. Wewe ni Mungu waweza yote, hakuna kama wewe, jina lako liabudiwe, hakuna kama wewe, hakuna, hakuna, hakuna kama wewe, hakuna, hakuna, hakuna kama wewe, twasema hakuna, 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 hakuna kama wewe, hakuna, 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 twasema hakuna, hakuna kama wewe, hakuna, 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 twasema hakuna, hakuna kama wewe, twasema hakuna, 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 hakuna kama wewe, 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 twasema hakuna, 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 hakuna kama wewe. Miracle worker, you are a miracle worker. God
miracle, a miracle today. Miracle worker, you are a miracle worker. Come and do a miracle today. Come and do a miracle today. Yahweh, Yahweh, your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh, Yahweh, Yahweh. Your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh, Yahweh, Yahweh. Your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh, Yahweh. Your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. Destiny changer. You are a destiny changer. Come and change our destiny today. Come and change our destiny today. Destiny changer. You are a destiny changer. Come and change our destiny today. Come and change our destiny Yahweh, Yahweh. Your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh, Yahweh, Yahweh. Your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh, Yahweh. Your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh, Yahweh. Your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. Oh, wonderful is the name, oh Lord. Oh, wonderful is the name, oh Lord. Wonderful, how wonderful is your name. How wonderful is your name. How wonderful is your name, oh Lord. How wonderful is your name. How wonderful is your name. How wonderful is your name, oh Lord. How wonderful is your name, oh Lord. Wonderful, how wonderful is your name, oh Lord. Wonderful, how wonderful is your name. Wonderful, how wonderful is your name. Wonderful, how wonderful is your name.
Oh Lord, how wonderful is your name. How wonderful is your name. How wonderful is your name, oh Lord. How mighty is your name, oh Lord. Mighty, how mighty is your name, oh Lord. Mighty, how mighty is your name. Mighty, how mighty is your mighty, how mighty is your name, oh Lord. How mighty is your mighty, how mighty is your name, how mighty is your name, oh Lord. Itwalia kunelenana Jesu, itwalia kunelenana Jesu, itwalia kunelenana, itwalia kunelenana, itwalia kunelenana Jesu, itwalia kunelenana, itwalia kunelenana, itwalia kunelenana Jesu, itwalia kunelenana Jesu, itwalia kunelenana Jesu, itwalia kunelenana, itwalia kunelenana, itwalia kunelenana Jesu, itwalia kunelenana, itwalia kunelenana, itwalia kunelenana Jesu. How wonderful is the name, oh Lord. Wonderful, how wonderful is the name, oh Lord. Wonderful, how wonderful is your name. How wonderful is your name. How wonderful is your name, oh Lord. How wonderful is your name. How wonderful is your name. How wonderful is your name, oh Lord. Moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, ila sifa zangu hizi Bwana ziko bali ametenda, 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 tena ametenda, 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 tena ametenda, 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 tena amefanya, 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 Yesu amefanya,
ametenda, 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 tena ametenda, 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 tena ametenda, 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 tena amefanya, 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 tena amefanya, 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 tena amefanya, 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 ametenda, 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 tena ametenda, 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 Hakika Bwana Yesu umetenda Bwana. Tunafungua vinywa vyetu tukisema umetenda Bwana. Kila mtu akifungua kinywa chake akikwambia umetenda Bwana. Umekumbuka familia zetu Bwana. Tunakuabudu Bwana asubuhi ya leo Bwana. Tuko hapa kwa sababu umetenda Bwana. In the mighty name of Jesus. We are here because you have done it, oh Lord. In the mighty name of Jesus. Tunakuabudu asubuhi ya leo Bwana. Tukikwambia umetenda Bwana. Yale umetenda ni mengi Bwana. Maishani mwetu Bwana. In the mighty name of Jesus. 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 Tunasema ni asante Bwana. Umetenda Bwana. In the mighty name of Jesus. We say thank you my God for the gift of salvation my God. Hakika umetenda Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Adui angetumaliza Bwana, lakini hakika wewe umetenda Bwana. Maishani mwetu umetenda Bwana. In the mighty name of Jesus. Tunafungua vinywa vyetu Bwana, tukikuabudu asubuhi ya leo Bwana, tukisema wewe ni Mungu mkuu Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Hauwezi kulinganishwa na kitu kingine Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. You are worthy to receive praise my God. You are worthy to receive honor my God. In the mighty name of Jesus. Tunakuabudu asubuhi ya leo Bwana, tukisema wewe ni Mungu mkuu Bwana. Wewe ni Mungu mwaminifu Bwana. In the mighty name of Jesus. We worship you this morning. We glorify your name my Father. Umetenda Bwana. You have done it my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. You have done it in our country my God. You have done it at our workplaces my God. You have done it in our families my God. You have done it in this church my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tunasema ni asante Bwana. Tunakuabudu asubuhi ya leo Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Lord, we worship you my God. We exalt your name my God. We lift our hearts my God to magnify your name my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tunasema ni asante Bwana. Asubuhi ya leo Bwana, tunasema wewe ni Mungu mkuu Bwana. Maishani mwetu Bwana, wewe ni Mungu mkuu Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Pokea sifa zote Bwana. Pokea utukufu wote Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We speak your goodness, my God. We speak your goodness, my God. In the mighty name of Jesus. You have been our shepherd, my God. Tunakuabudu asubuhi ya leo Bwana. You have provided for us, my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Pokea sifa zote Bwana. We worship you, my God. In the mighty name of Jesus. Hata tunapoongozwa na maombi Bwana, tukiendelea na maombi Bwana, tunasema ni asanti Bwana. Tunasema ni asanti Bwana. Asubuhi ya leo Bwana, we worship you, my God. We glorify your name. We worship you, my Father. Mwathani mwega na mutugi twathekera gitini giaku giatha ona kio thingu kigongoni-inĩ gĩkĩ Ngai ndũrehete athuri, ndũrehete atumia, ndũrehete anake na airĩtu ona ciana nini Mũthamaki. Nĩtwagũcokeria ngatho atwaraha mawĩko maku nĩ ũndũ wa gũtũrehe nyũmba-inĩ yaku. Ngai we nĩ watũnyitĩra itu na warehe andũ aku Mũthamaki ũrĩ tha. Tũtingĩoya to ũguo Mũthamaki ũrĩ tha, kuoete tha ciaku na kuoete ũtugi waku Mũthamaki. No ti kwĩnyihĩria makwĩnyihĩirie tu Mũthamaki. Cemania na ngoro ciao, cemania na meciria mao Mũthamaki ũrĩ tha. Ũrathima kũhoya Ngai ũtuĩke wa kũmaigua. Nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ tondũ wa ũnene waku. Twahera mawĩhia na mawaganu maitũ matwĩhĩtie na ngoro citũ, tũkehia na meciria maitũ, tũkehia na our souls Mũthamaki na mĩĩrĩ itũ Mũthamaki mwene hinya wothe. Mĩĩrĩ ĩno nĩ wĩcirĩtie waganu Mũthamaki. Mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩthugundĩte waganu twĩ toro Mũthamaki mwene hinya wothe. No Ngai nĩ twakũhoya twĩnyihĩtie kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru, tukihoya guthambio na thakame theru ya Jesu Kristo, tukihoya utugi waku na unene waku Ngai. Wĩihũrĩrie ngoro citũ hamwe na meciria maitũ nĩ tondũ wa ũnene waku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ngai wewe mũtheru, wewe mũtheru, wewe wĩkĩire gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na ũtheru, woragocwo nĩ maserafi na makerubi na thura 48 ciũmbe cirĩ muoyo. Ngai wewe mũtheru, wewe mũtheru tu, twakwĩnyihĩria mũno, twagoca rĩtwa rĩaku. Ngai tũkũhoire Mũthamaki wĩtĩkĩre gũthaithĩka mũthenya wa ũmũthĩ, ũtũihũrie na roho waku mũtheru, na Ngai ũguo nĩguo wĩkĩte. Mũthamaki mwene hinya wothe twagũcokeria ngatho na twaraha mawĩko maku. Ngai mwene hinya wothe Jehova, amũkĩra ũgoci wothe. Kĩo gĩtũma mwene hinya wothe tũkuhĩrĩrie atĩ kuhĩrĩriai Jehova nake nĩ kũmũkuhĩrĩria. Mwĩthambei moko inyuĩ ehia na mũtherie ngoro cianyu inyuĩ andũ a ngoro igĩrĩ. Ngai nĩ tũrecukio nĩ kĩgongona gĩaku nĩ gũkorwo andũ a ngoro igĩrĩ, andũ ehia Mũthamaki, twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku twĩkũhoya utherie Mũthamaki ngoro citũ na mĩĩrĩ ĩno tũnaĩthugundĩte waganu. Ngai ĩtĩkĩre tũgũthaithĩka na wĩtĩkĩre tũgũtũigua nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ tondũ wa ũnene waku Ngai. Tũrekere mwĩtĩo, tũrekere njambanio, tũrekere Mũthamaki wĩici na wara na ũhinga wothe Mũthamaki. Jehova twehererie Mũthamaki njũgitano, atwahoya wega waku korwo hamwe na ithuĩ. Jehova tũrekere Mũthamaki gũkorwo na ũgũta. Jehova mwene hinya wothe tũrekere Mũthamaki na ũtherie ngoro citũ na ũtũhete muoyo nĩ ũndũ wa gũtũnda Mũthamaki ũrĩ tha. Ũngĩtwehereria hinya waku no ũngĩikaraga tha ona kamwe. Ũngĩeheria presence yaku Mũthamaki no ũngĩikaraga tha ona kamwe. Tũiguĩre tha mwene hinya wothe, tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ. Mwaki wa roho waku mũtheru nĩ ũkorwo tu hamwe na ithuĩ Jehova. Ngai wĩkorwo muoyo nĩwe, gũkorwo tũkĩhihia nĩwe Mũthamaki. Kwĩnĩki mahihia na macini no Ngai ũtũigaire rĩera rĩrĩ nĩgetha tũgakũrĩhihia. Ngai nĩgana me ũkiri-inĩ, ũtũte ũkiri-inĩ rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ. No Ngai nĩ ũtũhete ihinda rĩa gũthengera gĩtĩ-inĩ gĩaku Mũthamaki mwene hinya wothe. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, tũrekere mwĩtĩo wa mwĩrĩ, tũrekere wĩtĩo wa meciria. Ngai theria ngoro citũ no tũhumbe no ũtugi waku no ũnene waku Mũthamaki. Ngai ndũgatwehererie presence yaku, ndũgatweherie kanua-inĩ gaku, ndũgatweherie ũthingu-inĩ waku. Ngai no wĩkĩrwo tondũ wĩ Ngai. No Ngai nĩ twakũhoya tha ciaku, we nĩ warindũririe Mũthamaki no ũkĩeheria Nebukadinezaru Mũthamaki gĩtĩ-inĩ, na Ngai ũgĩtigwo ũrĩ o Ngai. Arĩre nyeki Mũthamaki ũrĩ ta nyamũ, Mũthamaki ona nakĩurwo nĩ ime rĩa matu-inĩ, na Ngai ũgĩtigwo ũrĩ o Ngai. Jehova mwene hinya wothe, tũteithie gũtĩa hinya waku, tũteithie gũtĩa harĩa haku hamũre, tũteithie gũtĩa Mũthamaki ũrĩa wĩitĩrĩirie maguta.
ntondo wone ne waku ntondo wotugi waku ngai kiwa kuri guteta ifukunira Tito 3 muthaki uretha kuma verse 1 to 3 muthaki uretha ati maririkanagie mathikagira nene yao ona magere mamathaga na mamaiguage matie gucamba na gino atoririkani orege tutie gucamba ni muthaki uretha tutie kuogitana ntondo watha ciaku no tutige acayaniriri na tucokie ndo muthaki uretha njini ciaku no horeri ngai tondeke magatirigatite muthaki uretha kigongona-ini giaku iturigatite athuri na muthaki na atumia na nakini tuciana na Jehova Mwene Hinya Wothe nitwakuhoya tu wetikire gutwiguira tha wetikie muthaki Jehova Mwene Hinya Wothe guturekera muthamaki ngai macokie kigongona-ini giaku tuke mautorekea muthamaki Mwene Hinya Wothe aria mate gucokeka muthamaki Mwene Hinya Wothe tuhe mioyo ingi ya kurehe uthamaki-ini waku tuhe mioyo ingi muthaki kurehe uthamaki-ini waku tuherie mwitio mwana watu icukira wigitine kugio thingu no theru theria mere no muthamaki ndu watha cikundu wotugi waku ngoro icio cikuite waganu ngai weke muthaki Jehova wina handu thiini wa ngoro citu akanywa muthaki Jehova tundu wina handu hawikara thiini witu aria na ithuĩ muthamaki rucino rwega ro mothe aria muthaki na athuri aya aria na atumia na nakene itu na ciana ciatu iretu uthamakire ngoro ciao no uthamakire mĩĩrĩ yao nĩ tondũ wotugi waku nĩ tondũ wonene waku twĩrire rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ gutuika cumbe muthamaki Mwene Hinya Wothe kuria Matthew 5 from verse 13 wikuruka yote horo gutuika cumbe na gutuika utheri na riko muthamaki Jehova Mwene Hinya Wothe identity tumanene atuka gutuika cumbe tutuike cumbe muthamaki uretha tutukiheragia ufuthu kuria kwina ufuthu tutukiheragia muthamaki Jehova Ngai na tuku represent nitondo watha cikundu ndo wonene waku na riko gutuika muthamaki utheri tutuike akutuika aku represent Kristo nitondo wonene waku nitondo wotugi waku Ngai Jehova Mwene Hinya Wothe tureke kama tukitete ado derathi twahoya muthamaki tuthambia na thakame theru ya Yesu Kristo utuhumbe no tugi waku aria na ithuĩ muthamaki uretha tuihũrie na roho waku mutheru tuihũrie muthamaki no tugi waku Ngai twahoya thiomi cia matu-inĩ iria Ngai uheaga andũ aku muthamaki thiomi cia roho Ngai citu ikorokere nĩ tondũ wa tugi waku nĩ tondũ wonene waku Ngai turekere wehia wothe muthamaki ũndũ wothe twacukio nĩ igũrũ Ngai nĩ twahoya your purification nĩ twahoya muthamaki your cleansing by the blood of the lamb mwana weko wogumo no goshini ciaku muthamaki Ngai Mwene Hinya Wothe kwina utungati ukorona githina mbere muthamaki kwina kiu ikoro kiario kwina mahoya mako magithaithanwo kwina kiu ikoro ikihunjanio ona kina hindi yothe njiri Ngai Mwene Hinya Wothe twahoya presence yaku Ngai tukanie tucenjie no tugarure muthamaki Mwene Hinya Wothe twahoya wega waku twane hamwe na ithuĩ twahoya utugi waku nene muthamaki meshitu muthamaki uretha twihuri na kiuga kugitheru twihuri na utugi waku Ngai twahoya muthamaki Mwene Hinya Wothe Ngai utike wa gutikira roirigo ro mwaki wa roho waku mutheru mwana weko gugumo no goshini ciaku nitwagutea thegio ndaguturekia muhia na mawaganu maitu thegio ndagututheria na gutucokia wega-ini waku no thiku-ini waku thegio muno ndagutuhe roho wa ugi twahoto roho wa ugi na romenyo ona rotauku muthamaki Mwene Hinya Wothe ona roho wa gukurana na muthamaki na roho wa ugurio niguo twahoto kigongoni-ini giki muthamaki utwane hamwe na ithuĩ tugagutika maundu mega ona maundu motugi thiini ruria Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru twahoya twacokia ngatho wewe Ngai munene nagutire Ngai ungi tawe wewe Ngai munene nagutire Ngai ungi tawe tuibe wewe Ngai munene nagutire Ngai ungi tawe wewe Ngai munene nagutire Ngai ungi tawe. Heavenly Father, tunasema ni asante
kwa ajili ya asubuhi ya leo Mungu. You are wonderful and you are great, our Father. We glorify and we honor your holy name this morning, Jehovah. We say that you are wonderful upon our lives, Ebenezer. I know there are so many people who wished for such a morning, Jehovah, but they have not seen it, Ebenezer. I know there are some people, Jehovah, who are perishing this morning, Ebenezer. Some of them have lost their beloved ones, Ebenezer. But by your grace and by your mercies, Ebenezer, we are standing here today, Ebenezer. We glorify your holy name, Ebenezer. We honor your holy name this morning, Ebenezer. Because of being our shield and being our protector, Jehovah, may your name be glorified, Ebenezer. May your name be highly lifted up, O God, Ebenezer. Even in this time of season, Jehovah, that we are experiencing heavy rains, O God, we are asking of your mercies upon your people, Ebenezer. We are asking of your mercies upon your people, Ebenezer, that whatever, God, we might have done against your will, Jehovah, that may be causing these things, Ebenezer, that are happening, Ebenezer, we stand on that behalf, Ebenezer, to ask of your forgiveness, Ebenezer. I know you are our God and you hear us, Ebenezer. You say to us that we call to you, Jehovah, and you will answer, Ebenezer. You say that whenever we knock with our hands, Ebenezer, you will open for us, Ebenezer. That's why we are knocking the gates of heaven, Ebenezer, this time and morning, Jehovah, believing that you are our God and you are our salvation, Ebenezer. Let your name be glorified and let your name be lifted on high, Ebenezer, because you are our God and you are our shield, Ebenezer. Let your name be highly lifted, O God. Tunakutukuza tukisema ni asante, Ebenezer. Asante kwa ajili ya afya nzuri, Ebenezer. Asante kwa ajili ya neema mpya tena, Ebenezer. Tunasema ni asante, Jehova Jireh, Ebenezer, kwa ajili hata ya kutupa afya nzuri katika maisha yetu, Ebenezer. Najua Mungu kuna wengi ni wagonjwa hospitalini, Ebenezer, na si kwa makosa yao, Ebenezer. Najua kuna wengine Mungu wanaangamia, Ebenezer, na si ati ni kwa sababu ya dhambi za wazazi wao, Ebenezer, lakini kwa ajili ya sisi Mungu umetuhurumia, Ebenezer. Wacha huruma yako ikapata kudumu katika maisha yetu, Ebenezer. Wewe ni mwaminifu na wewe ni mwema siku zote, Ebenezer. Tunakutukuza na tunakuinua, Jehova, hata katika circumstances tunazopitia, Ebenezer. Jina lako lipate sifa, Ebenezer. Unatuongoza kutoka na hata kurudi, Ebenezer. Tunaona mkono wako, Ebenezer. Tunaenda tunafanya kazi, Ebenezer, na tunarudi manyumbani tukiwa salama, Ebenezer. Wacha jina lako lipate kutukuzwa, Ebenezer. Unatuepusha na maovu yote, Ebenezer, maana wewe ni baba wetu katika maisha yetu, Ebenezer. Wacha jina lako lipate kuinuliwa, Mungu, na lipate kutukuzwa, maana wewe ni Ebenezer. Pokea sifa na utukufu, maana wewe ni mwaminifu. Wacha Mungu kaweza kuwa ni wa kutusikiliza, Ebenezer, maana sisi ni wanao, Ebenezer. Unasema wote walioitwa kwa jina lako, Ebenezer, watakapoziungama dhambi zao, Ebenezer, na kutubu mbele zako, Ebenezer, wewe ni mwaminifu, Jehova. Utasikia kukiwa kutoka mbinguni na hata utaweza kuponya na nchi yao, Ebenezer. Ndiposa tunanyenyekea asubuhi ya leo, Mungu, tukijua kwamba tumeitanishwa na wewe, Jehova. Pale msalabani unasema kwa wote waliokupokea, Jehova, uliweza kuwapa uwezo wa kufanyika watoto wako, Mungu, na ndio wale wanaoliamini jina lako, Ebenezer. Wacha jina lako lipate kutukuzwa na kuinuliwa, Jehova. Nazidi kuweka service ya siku ya leo mkononi mwako, Ebenezer, na yote ambayo utakayofanya mahali hapa mchana wa leo, Mungu, yaweze kuwa ni ya kukurudishia utukufu, Ebenezer. Mahubiri tutakayopokea, Mungu, wacha yakapata kujazwa na Roho wako Mtakatifu, Ebenezer. Ibada tutakayokuwa nayo, Mungu, mchana wa leo, Ebenezer, ikapata kuongozwa na wewe, Jehova, kwa maana wewe ni mwaminifu na wewe ni mwema, Ebenezer. Yale ambayo tujaomba, Mungu, Roho Mtakatifu azidi kutuombea. Kwa jina la Yesu tunaomba tukiamini. Amen. Amen. Hallelujah. Tusimame tuimbe kidogo praise. Hallelujah. There is something today in the house of the Lord. There is something today in the house of the Lord. There is something today in the house of the Lord. Hallelujah. Today in the house of the Lord. There is something today in the house of the Lord. There is something today in the house of the Lord. There is something today in the house of the Lord. Hallelujah. Today in the house of the Lord. There is something today in the house of the Lord. There is something today in the house of the Lord. There is something today in the house of the Lord. Hallelujah. Today in the house of the Lord. Yeah, there is something today in the house of the Lord.
Bwana makofi mazuri. Haleluya. Mungu wa baraka, Mungu wa baraka, Mungu wa baraka. Mungu wa baraka, Mungu wa baraka, Mungu wa baraka. Mungu wa baraka, Mungu wa baraka, Mungu wa baraka. Mungu wa baraka, Mungu wa baraka, Mungu wa baraka. Mungu wa baraka, Mungu wa baraka, Mungu wa baraka. Mungu wa amani, Mungu wa amani, Mungu wa amani. Mungu wa upendo, Mungu wa upendo, Mungu wa upendo. Mungu wa baraka, Mungu wa baraka, Mungu wa baraka. Mungu wa baraka, Mungu wa baraka, Mungu wa baraka. Mungu wa amani, Mungu wa amani, Mungu wa amani. I am pressing on, I am pressing on, I am pressing on, I'm pressing on to a higher man. I am pressing on, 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 I'm pressing on to a higher man. I am pressing on, yeah, I am pressing on, yeah, I am pressing on, yeah, I'm pressing on to a higher. Oh, hata mashida yawe mengi, mimi sitazami nyuma, natazama Yesu kiongozi wangu, nami nitakuwa mshindi. I am pressing on, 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 I'm pressing on to a higher mountain. I am pressing on, I am pressing on, yeah, I am pressing on, I am pressing on, yeah, I am pressing on, yeah, I'm pressing on to a higher. Sikilizeni mtasikia, ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Sikilizeni mtasikia, ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele, ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele, ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Ni ahadi ya Bwana, ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Jehova Mungu akanena na Musa, akamwambia mimi ni Yesu. Jehova Mungu akanena na Musa, akamwambia mimi ni Yesu. Ni ahadi ya Bwana, ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Ni ahadi ya Bwana, ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Ni ahadi ya Bwana, ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Kujazwa na Roho ni Yesu alisema, ahadi yake haitakoma milele.
kujazwa na Roho. Ni Yesu alisema, ahadi yake haitakoma milele. Ni ahadi ya Bwana haivunjiki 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 milele. Ahadi ya Bwana ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele. So let's clap for the Lord even as we sit. Even as we sit down. Is good. Hallelujah. So I'm taking 5 minutes only so that I can welcome Pastor George here. Bwana asifiwe sana. And today we are just doing what we call self-evaluation. Bwana asifiwe sana. Self-evaluation. So there are some areas that I need to evaluate myself, that you need to evaluate yourself. To our viewers, wherever you are, also you need to evaluate yourself. Bwana asifiwe sana. Ephesians 6, the book of Ephesians 6. I want to read from verse 10. From verse 10 to 18. Bwana asifiwe sana. Ephesians 6:10. So the Bible says, verse 10 says, finally, my brethren, be strong in the Lord and in the power of his might. Bwana asifiwe. We are being reminded to be strong. No matter the things that you could be going through, be strong. Bwana asifiwe sana. Finally, my brethren, be strong in the Lord and in the power of his might. In the book of Acts, the book of Acts 1:8, the Bible says, you shall receive power. Bwana asifiwe sana. When the Holy Spirit comes upon you. So, we are talking about the power of his might. Bwana asifiwe sana. So when the Holy Spirit comes upon us, we become powerful. Hallelujah. Verse 11, put on the whole armor of God, that you may be able to stand against the wiles of the devil. Bwana asifiwe sana. So the devil is there, and he is going, or he is there to lead the people of God in the wrong direction. Bwana asifiwe sana. Because he is the father of lies. Bwana asifiwe sana. And the armor of God will help us to stand against the wiles of the devil. Bwana asifiwe sana. So in our self-evaluation, we need to ask ourselves, in this armor of God, when it comes to truth, when it comes to prayer life, when it comes to the reading of the word, out of maybe 10, God is good, how many can I score there? So verse 12, we have, for we do not wrestle against flesh and blood, but against principalities, against powers, against the rulers of the darkness of this age, against spiritual hosts of wickedness in the heavenly places. Verse 13, therefore, take up the whole armor of God. Bwana asifiwe sana. We are in the month of March. Hallelujah. And when we are crossing the year, every year, we have so many things that we want to accomplish by the end of the year. Bwana asifiwe sana. But at some point, we do forget
Hallelujah. So verse 13 says, therefore, take up the whole armor of God, that you may be able to withstand in the evil day, and having done all, to stand. Bwana asifiwe sana. The day of evil is there. Still in Ephesians 5:16, we are told to make use of every opportunity that we have, because the days are evil. So number one, stand therefore, having guarded your waist with truth. So in the area of truth, out of 10, what do I have? What do you have? Bwana asifiwe sana. It's just about self-evaluation. The other part, having put on the breastplate of righteousness. That is another one. Number 2, righteousness. Out of 10, Bwana asifiwe. What is my score? What is your score? Then, and having shod your feet with the preparation of the gospel of peace. Bwana asifiwe. Hallelujah. God is good. Matthew 5, the Beatitudes. Hallelujah. Happy are the peacemakers. God is good. Verse 16. Above all, taking the shield of faith, with which you will be able to quench all the fiery darts of the wicked one. Faith. Bwana asifiwe sana. We cannot please God if we don't have faith in us. Bwana asifiwe sana. So the other thing, or the other area we need to evaluate ourselves, the other area I need to evaluate myself, is that part of faith. Bwana asifiwe sana. So above all, taking the shield of faith, with which you will be able to quench all the fiery darts of the wicked one. Verse 17, and take the helmet of salvation. The helmet of salvation. Once we get born again, we need to work out our salvation, because it is a journey you have started. Bwana asifiwe sana. You are being molded to be Christ-like. Remember the people who had that character of Christ. They were given the word Christians. They were called Christians in a place called Antioch. Bwana asifiwe sana. In the book of Acts, I think 26 there. So they were called Christians because their character disabled Christ. Bwana asifiwe sana. And when we become born again, or when we give our life to Christ, there is transformation that starts there. And that transformation, it shapes our character. The kind of life you used to live, it is transformed. And we are supposed to work this, to work out our salvation with fear, with trembling. Verse 18, the last one I'm reading, praying always with all prayer and supplication in the Spirit, being watchful to this end, with all perseverance and supplication for all saints. Bwana asifiwe sana. We are reminded about prayers, praying always with all prayer and supplication in the Spirit, being watchful. Bwana asifiwe sana. Because you don't know the hour, I don't know the hour. Hallelujah. Matthew 24:42. Bwana asifiwe sana. Jesus reminded the disciples that they need to keep watch, because they don't know the hour. Hallelujah. So in all those areas, it could be in the prayer life, it could be in the area of the sword of the Spirit, which is the word, salvation, righteousness, and also truth. It's up to you, it's up to me to ask myself, which area do I need to work on? Bwana asifiwe sana. So that by the end of the year, you will have grown spiritually. I will also have grown spiritually. Because this is a journey, and in this journey, we have to get this armor of God. Bwana asifiwe sana. So let's clap for the Lord, for his word.
Even as I welcome Pastor George to take us through, let's appreciate him with a clap. Amen. Mwathani agoco Jesu anenehe mutikiuge yuthi marathimu na Ngai amahe hinya wa gutungata na arekereire araika aria me mituki amahingiri mabataro mao. Mwathani agoco riria mugutungata yuthi ndukanaigwe toraruta wira wa tuhu. Nyumba-ini ya Ngai ndiri yakona wira wa tuhu. Ona aria mahangagira magathambia kigongona giki othe kwina kirathimo. Ona aria mathomba kuria tuthia gwiteithia ria mathambagia guti utena kirathimo giake. Mwathani agoco koguo gutire wira urutagwo nyumba-ini ya Ngai wa tuhu. Taru ona aria tau kuria tuthia gwiteithia kwi handu ndatungataga na ndariga gukundu guku ingi invite ageni magethie ku. Mwathani agoco no cieku no ni uria kuhana. Koguo na kutungikora guikarite gutagirire ona ithuĩ no tũkũhĩngĩka. Mwathani agoco koguo kaũndũ gothe pati yothe ũratungata kĩgongona-inĩ ndũkanaigue na nganja. Ruta wĩra ũcio kuma thĩinĩ wa ngoro yaku wĩrutanĩirie tondũ hena igai rĩrĩa Ngai egũkũrathima narĩo. Mwathani agoco ona kwĩrutanĩria kwanyu gũka mũthenya wa ũmũthĩ tuoka nyũmba-inĩ ya Ngai tondũ maandĩko marauga atĩ rĩrĩa mũgatĩa harĩa hakwa hatheru nĩ ngamũrathima. Koguo gũka tu nyũmba-inĩ ya Ngai kwĩna kĩrathimo. Uke tuigue kiugo giake tondu uguo niguo twathitwo. Mwathani agoco Ngai twambe tucokie ngatho ni undu wa kiugo kia Ngai. Twagucokeria ngatho na twakunenehia na kuga no wagirire Mwathani. Gutiri ungi wa kugocoka na kwinyihirio kana gutio kana gutugirio tiga we niwe wiki Mwathani. Tugomanite nyumba-ini ino itanitwe na ritwa riaku tukiinda kiugo giaku Ngai. Ni turaguthaitha ungituika wa kugomana ithuĩ Ngai wa Israeli nigetha utuike wa gutukinyukithia kigongona githeru. Tuhore meciria maitũ Mwathani Ngai wa Israeli nigetha roho waku mutheru atonye thĩinĩ witũ na roho wa ũũgĩ na ũtaũku na ũmenyo akorwo hamwe na ithuĩ. Reke tuikare njĩra-inĩ ciaku tutuĩke a gũkinyanĩra Mwathani Ngai tugatuĩka a gũtonya ũthamaki-inĩ wa matu-inĩ. Araike nĩ igongona rĩreke maharũrũke Ngai wa Israeli ona bairo ya mũndũ o mũndũ Ngai kĩgongona gĩtheru. Reke Mwathani marĩa mothe gũtwarĩria tũtungata twĩ thĩinĩ wa roho waku mutheru na nigetha ũgoco na ũtuĩke wa kũnenehio. Na tondũ we nĩwe ũtuaga mũndũ mũthingu ro tũtwathingu mahinda ma rũcinĩ turute igongona rĩa ũthingu mbere yaku Mwathani. Igongona rĩa ũthingu nĩ rĩtĩkĩrĩkĩte gũkĩra magongona ma njino na rĩo twenda gũkũrutĩra mahinda ma rũcinĩ Mwathani. Na ũgĩtuĩka wa gũtũiya na ũtuĩka wa gũthamaka tũgũcokia ngatho thĩinĩ wa thakame ya Jesu tũgetiga tũgacokia ngatho. Amen. Amen. Mwathani agoco Rekei tũkũigua kiugo kia Ngai na njuge njĩtagwo Pastor George nĩ honokete nĩ nyenda Jesu. Nĩ ngenaga rĩa gũtungatĩra Ngai tondũ nĩ njũthagĩria ngĩmũcokeria ngatho naki ngona no ndĩrutanĩirie mũno na kwenda kũruta magongona ma ũthingu mbere yake. Mwathani agoco marĩa magĩrĩire nigetha ngatuĩka wa kũmwambararia nĩ kũrĩa guothe angĩrĩtie na kũrĩa nyumĩte. Rimwe maandĩko ma Ngai kwĩraugaga Ngai nĩ arakĩrĩ ciana cia Isiraeli nĩ ciariganĩirwo nĩ kũrĩa cioimĩte na makĩanjia kũmũtetia. Mwathani agoco nĩ wega ũgacũthagĩrĩria harĩa umĩte na harĩa ũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ũndũ ũcio ũgagwĩkĩraga hinya wahota gũtungatĩra Ngai ũkahota gũthiĩ na mbere nake nigetha ona rĩrĩa magerio moka ndũkonage o magerio macio marĩ mbere yaku. No gĩaga na hĩndĩ ya gũcũthĩrwo kamenya kwĩ handũ umĩte ũngĩgakinya harĩa ũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ nigetha tukahota gũthiĩ gũtungatĩra Ngai na kũmwambararia. Mũthenya ũmũthĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa kwenda thũ citũ. Mwathani agoco thũ nigetha mũndũ uge nĩ thũ yaku mũndũ ũcio harĩ ũndũ akoragwo agwĩkĩte na gagoka kĩũndũ no kauga mũndũ ũcio nĩ thũ yakwa. Nacio thũ citũ rĩmwe na ithuĩ rĩmwe ũkaigua nĩ ũkinya handũ ũkaigua mũndũ ũcio ona ndũrenda kũigua nginya rĩtwa rĩake, ndũrenda kũigua nginya rĩkĩgwetwo harĩa ũrĩ. Ukamenya ukona rĩngĩ hihi mũndũ ũcio rĩngĩ ona mũciaranĩirwo nake no waigua mũcamanio wa family wetano ũramba kũrania na ng'ania witũ ekuo akamwĩra ndamwĩrire handũ arĩ ndũkananjĩte. Mwathani agoco handũ hau ndigaki no mũciaranĩirwo nake. Na ithuĩ rĩrĩa twoka kĩgongona-inĩ na haha nĩho ndĩmwĩraga, haha nĩho wĩthukagio ũkenda kũmenya atĩ korwo nĩ ũgũtonya mũrango-inĩ wa ũthamaki wa matu-inĩ kana no ũtonye. Tondũ rĩrĩa ũraigua mũndũ ũcio ndwenda kũigua akĩgwetwo
ukamenya na murango ria ndũngĩingira mwathani agocwo. Rĩrĩa twahonoka twoka kanitha nĩ kũrĩ morutani kana ũrĩa Ngai arenda tũikare. Naguo ũgĩũka rĩrĩa wokire kanitha harĩ ũrĩa wokire ũhana. Koguo no nginya ũngĩgarũrũka uhote gũtwarana na kiugo kĩa Ngai na uhote gũtwarana na kĩo ũrĩa arenda nigetha ũtuĩke mwana wake kuna. Ati onake akoiga jua nĩ gwa kwĩna tofauti rĩrĩa ingĩrũgama haha njuge nĩ nyenda Jesũ nake hihi arauga atia kana we nĩ aracokio guo. Tondũ tiothe maandĩko maugaga tiothe mamwĩtaga mwathani ũyũ magatonya. Akamera makamwĩra twatũra nyũmba-inĩ yaku nake akamwĩra ndiĩ ndamuona inyuĩ mwĩkaga waganu. Mwathani agocwo. Andũ acio ti andũ arĩa makuona kũrĩa nja, andũ acio nĩ arĩa mathiaga kanitha. Nio magakorwo tarũ na muthenya wa ũmũthĩ hangĩũka mũndũ mũcamina mũndũ hau nja kwĩre ndũthiaga kanitha ũngĩmwĩra aca thiaga Theophilus njatha-inĩ na bishop witũ nĩ John Gĩthũnũ tũtongoragia. Mwathani agocwo. No rĩu atũruta nĩgetha twĩyũragie thĩinĩ wa ngoro citũ kana ake ũrĩa atũruta na maandĩko make nĩ tũratwarana na maandĩko macio kana no rutani wake. Tũgũthoma maandĩko marĩ ibuku rĩa Mathayo chapter 5 niho tũgũthoma. Mathayo chapter 5 tuthome verse 43. Hao no tũkũigua ũhoro wa tũrathi kwaria mũthenya wa ũmũthĩ na kiugo kĩrĩa gĩgũtũkinyithia. Mathayo chapter 5 verse 43. Nĩ mũiguĩte atĩ nĩ kwerirwo ũũ, endaga mũndũ wa itũũra rĩanyu na ũthũrage mũndũ ũrĩa mwĩmũku nawe. No niĩ ngũmwĩra atĩrĩ, endaga andũ arĩa memũku na inyuĩ na mũhoyage arĩa mamũnyariiraga. Mwathani agocwo. Maita maingĩ nĩ igua tũrerwo atĩ kwerirwo endaga mũndũ ũrĩa wa itũũra rĩanyu no ũthũrage mũndũ ũrĩa mũrĩ ũthũ nake. Mwathani agocwo. No Jesũ aratwĩra ati ngũmwĩra ati mũhoyagĩre arĩa mamũnyariiraga. Mwathani agocwo. Ũngĩciria ũhoro wa kiugo kũnyariira nyonaga Java taratwĩra nĩ tokĩrwo hoera mũrogi. Mwathani agocwo. Mũndũ ũcio nĩ rĩngĩ athiũrũrũkaga gwaku ũtukũ aharaganie mũciĩ waku no nĩ ũrerwo mũhoere. Mwathani agocwo. Na o mũndũ gwĩkore tũkorwo tũhĩtũkĩirio tungata-inĩ rĩngĩ harĩ kũndũ watungataga na nĩ wagereirio ruo. Rĩngĩ kwĩ mahinda rĩngĩ hihi thĩinĩ wa ũrĩa tugaga o mũndũ akona ihinda rĩake akoragwo arĩ werũ-inĩ. No kwĩ mahinda warĩ werũ-inĩ na ũrĩ werũ-inĩ ũkoragwo ũhana ũkoragwo ũhana nginya thĩna ta wandĩkĩtwo thithi-inĩ waku. Mwathani agocwo. Nĩ tũkoragwo wandĩkĩtwo hau ona mũndũ akoragwo nĩonaga mũndũ ũcio ahana thĩna. Mwathani agocwo. Tondũ arĩ werũ-inĩ. Naguo rĩrĩa mũndũ arĩ werũ-inĩ ndiĩ ndahota kũmenya kĩrĩa gĩtũmaga andũ maita maingĩ makona mũndũ ũcio tatareciria. Mwathani agocwo. Makona mũndũ ũcio tarĩ mũkĩgu. Na kwĩ mahinda ndarĩ werũ-inĩ. Mwathani agocwo. Na mũthenya ũmwe ndathiaga mũcemanio wa family. Ngĩthi mũcemanio ũcio mũthenya wa Saturday gũka gũkia rũcinĩ Ngai akĩhingũra matũ ngĩigua ũrĩa tũciaranĩirwo nao na nĩo tũrathiĩ gũcemania nao makĩaria. Na menya rĩu mũndũ aragia na ũcio ũngĩ akamũcokeria akauga George na muona kĩndũ atakoragwo no hakiri. Mwathani agocwo. Ũcio ũngĩ akamwĩra ona towe ona mũkona akenda koragwo na rĩu ũndũ ũcio watũmire nginya njũkĩre ngĩamba ngĩikara thĩ. Ngĩamba ngĩrigwo rĩu ũũ nĩ atĩa. Ũndũ ũcio nĩ wathĩnirie tondũ ndiacokire toro rĩngĩ ngarora mũtumia ũcio mũguo ngona ndeto ici ndamũhe ũcio mũcemanio tũtigũthiĩ. Na ndĩrenda tũthi nake. Rĩu njikarĩte hau ningĩ hagĩũka mũgambo ũngĩ ngĩigua nderwo ndakũmenyithĩria thiri-inĩ. Mwathani agocwo. Koguo ũngĩmenya hau ndĩrerwo ũrerwo atĩa ũkirie kanua. Mwathani agocwo. Maũndũ macio ũrathugunda nĩ tũrenda gũthiĩ kwĩndira nao. Ndũĩ he maũndũ magũkoraga ũkaiguaga mũndũ ũrĩa wana thĩinĩ ũhoreretio nĩ kiugo
tarakwira reke aba unjitikirie hanini mwathani agocwo ni tarahoya rutheki atia arahuke agakwira maundu mara Kenya benya arahuke maundu ma twambe twi ndiru namo ru nimwona ru maundu macio na ru hindi yo wi weru-ini na ru kira kiatuma wiro nduri hakiri tondu we wi kona-ini mwathani agocwo wi kona-ini ringi ona ciama ikoragwo family-ini turahota kuruta warutire ringi ria mbere na ria keri ringi ndwarutire kana ringi ni warire mbeca ciao ndwarutire mwathani agocwo ni waremereirwo na ti kwenda riu marito maya mothe ugabandikwo ru nawe ru andu aya ri magwika maundu maya no nginya wigue ru muno thiini wa ngoro yaku na ru andu anikio koraga o mundu kwina mundu ucio thiini waku uramenya gacira kari akugereirie mundu he kiundu anjikire na ni athecire ngoro yakwa mundu he gacira angereirie na ndaiguire ruo muno thiini wa ngoro yakwa na andu acio ni ukoraga rimwe nginya thiini wa ngoro citu na twi kanitha-ini aki ni turemetwo ni kumarekia mwathani agocwo aki no tunyitite thiini wa ngoro citu no na ni kiru turerwo ni turerwo thome verse 45 ukauga atiriri nigetha mutuike ariu a ithe wanyu uria wi iguru mwathani agocwo ati mane magutuma tutuike ariu a ithe itu uri iguru tondu ni atumaga riua riake rirathire andu aria oru na aria ega ningi ni irageria mbura aria athingu ona aria aganu mwathani agocwo koguo taru mahinda ma mbura iraura gutire kundu itaraura iraura nginya kwaganga iraura nginya kwarogi nginya gwaitia thakame guothe gutire kundu itaroire koguo na ithuĩ gakora atiriri ni turendo tutige kugayukania na ndio kana ni uru wamenya mundu ucio wa kugereirie ruo hindi ria ungienjia mahoya make na wire mwathani ugarure ngoro ya mundu uyu na ruo ruru angereirie ndakanagereirie mundu ungi nirio wanjagia thabari ya kuhona mwathani agocwo hau niho kihonia kianja hau niho kihonia kianjagia no ruo ugakora ni tunyitite no ruo wanyita undu ucio tura thiini waku na nikio iguaga ona he maritwo uigua ukaigua mundu agetirwo ritwo ukona mundu ucio arahuka ni ndirikanaga ona he ndungata ngi atugereirie ruo muno kuri twatungataga nimwe ngithi ngigweta ritwo ni tucemanitie handu turi ahunjia ngimera mundu ucio ngimuria riu ni ndenda kumuinvite agoka kesa othe makirugama na iguru mwathani agocwo guku ndagiuka guku ndangirangithia makinya kana ugi akorwo ni aroka twike atia tu utue matua mwathani agocwo ngimenya ru handu ha hena wira thiini wa ngoro citu tubatie kuruta ura twira gwatiriri maundu macio urekereria Ngai mwathani agocwo na ithuĩ tondu maundu macio mekuo mekanitha mari micii kuri uraruta wira no nginya tuge na thabari ya kurekia mwathani agocwo nigetha na ithuĩ tuhoere andu acio tumere mwathani ruo ruru reke rukinya muthia ruo ruru gacira gaka agereirie gutire mundu ungi ukugererio ru ni ngwanjia mathaithana nikio rimwe ni twaragia no akora ringi ona tukora mundu ni ekwaria ona atongoria na tucagurite yes ni mekite maundu moru no ringi nduri wage na ihinda ria kwira mwathani mugarure tondu no amucagurire hau miaka 5 na no nginya ethire koguo na ihinda ria mugaru agaruruke koguo twi kanitha ti maita maingi guko tukiaria ringi maundu maria mekite wira witu ni kumahora ikio rigo turerwo ati ni ngutuite mutiririri wa bururi no akorwa ni ndirate ndaika 10 ngiaria maundu maria ekite no ndiri ndoya ndaika 5 ngituria marugira mwathani garura mundu uyu tondu mandiko ma Ngai marauga ati ngoro ya muthamaki moko-ini make garura mitugo eno areka garura maundu maya areka atige gwika eke maundu maria magiriire tutire twako tukio undu ucio koguo maundu maya mana tu thiini wa ngoro citu na nikio njuga mandiko iria turahunjia turithia tugithukagia na kirikaniro giki ndugethukie nani tie withukie na mundu ungi withukie na giki ukameaga hari uri tariu we ni hindi ndiraria maundu macio mundu ucio we ni uramwona hari ari ucio ni urona arugama uguo ndamwira hindi ria mbere nderitwo hunjia horo wa forgiveness ngikora ndia ndathoma mandiko macio andu acio makarugama haha maumetio kuu uguo othe makarugama mbere yakwa tondu ndiui kuohanira na riu he thabari Ngai he thabari arambiriria nawe
na nikio nakora na he maundu mangĩ kũhingĩrĩria na ndiũĩ kana nĩ ũramenya mũndũ ũyũ ũtũra thĩinĩ wa ngoro yaku akoragwo hana rĩrĩa ũraigua ona ũrĩa ũraigua ũkĩrwo atĩrĩrĩ mĩrango igũrũ nĩ ihingũku rĩkorwo rĩhana ta mũrango ũhingũrĩtwo ũyũ mũrango ũyũ ũngĩhingũrwo thiĩ tuige pulpit ĩno tũngĩmĩiga harĩa nĩ mũhingũre no ndũngiuma mwathani agocwo mũrango ũcio ti mũhinge no ndũngiuma maũndũ macio nĩguo marũgamaga hĩndĩ wahoya Ngai ũthaithanaga mũraika ũcio agĩũka agakora nake akerwo arekia rĩ ũmũnengere mwathani agocwo nawe no ũrathaithana no ũrarĩra no ũrathaithana no he kĩndũ nyitĩte tondũ maandĩko ma Ngai matingĩgarũrũka koguo no nginya tũngĩrekie na twanjie thabarĩ njerũ nigetha nu nacio ngoro citũ nĩ cigũkorwo tondũ rĩmwe ngĩthoma maandĩko rĩmwe nĩ ndĩyũragia atĩrĩrĩ Stefano arutaga hinya wa kuga andũ acio moherwo na gũtirĩ gĩkuũ kĩruo ta kĩa mahiga ũmenye ihiga ũgũthwo haha mũndũ ũcio angĩgakua nĩrĩ no nĩ ũkora korwo nĩ mũndũ ũngĩ ndiũkaga nĩ ũrwathi handũ mahoya rĩmwe takũrĩa gũthiĩ maita maingĩ ta irĩma-inĩ wakora mũndũ ũkĩte kũndũ kũu no kũruma kũrĩ aruma mũndũ ũcio ũkauga ũcio mũndũ akorwo toro ũcio no Ngai amũiguĩrĩire tha mwathani agocwo nĩ ciugo iria ciarekererio kũrĩ andũ ũngĩthiĩ handũ mahoya igue mũndũ ũcio igua arahoya igue ti itherũ acio nĩ atwĩragwo nĩ arogia kĩroho nĩ ciugo iria cirĩ thĩinĩ wa kanua gake rĩu nake Ngai nenda tũgarũrũke atĩ ciugo ici iria tũrerwo atĩ mũndũ ũcio wa gũkũnyarira mũndũ wa kĩonohu ti mũndũ mwega no nĩ ũrenda ũmũhoere agarũrũke tondũ ũcio nĩguo Ngai arenda twĩke tũthiĩ na mbere tũthome 46 akauga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ akorwo mwendaga o arĩa mamwendaga rĩ inyuĩ rĩ nĩ ngatho ĩrĩkũ muonaga githĩ etie mbia cia igoti matiĩkaga o ũguo onao mwathani agocwo koguo handũ ha nĩ tũrendwo tũkũrĩkane koguo hĩndĩ ĩrĩa anyitĩte mũndũ ũcio tũtirĩ ngũrani imagine ndĩ gũkũ ngĩhunjia na mũndũ ũrĩa toka kanitha twĩ hamwe gũtirĩ ngũrani koguo mũmenye andũ aya nĩguo tũgũkũrĩkana andũ aya nĩguo marĩkinya handũ kũrani nginya mũciari moragia atĩrĩrĩ hĩkaĩ ng'ania atarakaraga no nyende kũhana ta ng'ania mwathani agocwo no ti kũhĩahĩaga rĩngĩ nĩ ũyũ wege mwathani agocwo athuri mwathani agocwo Jesu anenehe rĩngĩ nĩ ũyũ mũthuri we ona atanahonoka mũtingĩcokanĩria na maũndũ maita maya rĩa gatatũ nĩ rũhĩ na akorwo arĩ oku no rĩu rĩ ũndũ wothe no nginya ume thĩinĩ waku o ta ũrĩa Paũlũ agarũrũkire Paũlũ nĩtuonaga ethaga marũa ma kũũraga ndungata cia Ngai nawe ũgarũrũke moragia atĩrĩ ũyũ no ũrĩa ona makerirĩria ũhonokio waku reke acio mũciaranĩirwo nao merirĩrie ũtungata waku reke acio mũciaranĩirwo na ũrĩa mwacemania makauga no nyende ũhonokie twang'anie no ti andũ kũũragia makauga ũcio nĩ mũhonoku aca reke maugage no nyende kũhana ta ng'ania no nyende gũtungata ta ng'ania tondũ ũndũ ũcio ona ndũrĩ thĩinĩ waku nĩ kuma umĩte na nja nĩ ũroneka umĩte nginya na nja ũrĩa ngoro yaku ĩhana wotevena kauga atĩrĩrĩ na ningĩ akorwo mũgeithagia o andũ anyu rĩ mũkĩrĩte andũ arĩa angĩ nakĩ githĩ andũ a ndũrĩrĩ matiĩkaga o ũguo nao tondũ ũcio rĩ inyuĩ rĩ no mwagĩrĩre kũna o ta ũrĩa ithe wanyu wĩ igũrũ agĩrĩire kũna mwathani agocwo atĩ ona ĩkorwo yakora mũndũ ũcio kũringana na ũrĩa mũtariĩ nake ona ngeithi ndũmũgeithagia mwathani agocwo ndũkĩgeithio ũcio mwe nake mwĩra mwathani agocwo Jesu anenehe nĩwe he mũndũ mũngĩikarania nake mwathani agocwo mũtũrĩte mũikaranĩtie nake ona ndarĩ akwĩra mũthenya ona ũmwe wĩ mũtheru mwathani agocwo kĩu kiugo ndarĩ atumũ no mũthenya ũrĩa ũkarũgama hau gĩ atĩrĩrĩ nake Elisha agĩtia mwaki mwathani agocwo Elisha agĩka atĩa nĩwe wetirie nĩ Elisha rĩrĩa ũkahĩtania ageta nginya mũcemanio
orie muhunjia ucio agioka muratwiritie background yake mwathani agocwo kogo twefundithia kuona maundu me na ngikautukana hamwe na Njuguna na ngamwira wi mutheru nigetha ona riria gokena giko ndimwira wi nagi kogo ni ngamwira riria wi mutheru ni njugaga kogo mwira atiri ko nduona gona ndi mutheru na ingikwa ndi na gikoki ukiri oguo gikaga atia oguo kiraga ukira mwathani agocwo kogo reke ona maitho maitu na tuno twitu tumafundithie kuonaga maundu mega tiga gukinyira mundu kana kuragia thimu ciake tondu mundu ucio ni arahitirie mundu ucio reke ni aratirukire ni arahingirwo hena kaundu arekire ni ro rathiginya kuria kuria ikaraga ndoka gukuria ukihunjagio na no uhingwo mwathani agocwo na ringi ona nduri wa muhoera koguo nigetha ngoro citu igaruruke tuthomaga maandiko uhoro wa Joseph ugithuria uhoro wa Joseph uri athinekanirio ni arĩa maciaranĩirwo nake agicoka agithia agituĩka muthamaki na arĩ na hinya wa kuga andũ acio maikio njera na ndathanire mwathani agocwo koguo na ithu tũngĩmenya tugakorwo tukiuga atĩ na muthenya wa ũmũthĩ kwĩna ngoro ya Joseph ĩngĩoneka titugage Joseph no ũrĩa warĩ harĩa ona muthenya ũmwe twakorwo twĩna wĩtĩkio mũtheru atĩ nake no atuĩka wa kuoneka na nigetha tuhote kugoca Ngai koguo nĩ ndĩrenda twĩneane mbere ya Ngai o mũndũ na ihoya rĩrĩa ndĩrenda tũhoe ndĩrenda onakorwo ndũkwanĩrĩra ndĩrenda ũgwetana rĩtwa ucio nginya ũtahotaga kũgeithia mwathani agocwo ucio ũramenya ucio waririe ndeto ciaku mũciaranĩirwo nake ucio mwatungataga nake wa kũgereirie ruo ucio rĩngĩ mũndũ mwarutire nake wĩra agĩgũtunya kana rĩngĩ mbeca wa mũneire ũgĩthi kũmũria agĩkũria kana icio nĩ mbeca cia gwĩtia mwathani agocwo kwanja nĩ gũcinũra aragũcinũra muthenya wa ũmũthĩ ucio nĩ wenda tũneane mbere ya Ngai nigetha tũhote gũthiĩ na mbere na igongona rĩa Ngai roho wari na maithori kirĩrĩra ngoro iria ciagĩte wĩhokeku roho akirie kwambata njũthĩrĩirie kabirũ karathimo rũgarũ wa ngoro ciarĩa theru roho akirie kwambata kũmaithirĩra no maya tũrĩ namo withaithanire kwi Ngai ririkana ucio awikire uru muno muthaithanire kwi Ngai mwire Ngai amuririkane na amurathime Jehova Ngai otore oturaga muoyo wewe hinya muingi baba ni magutire Ngai ungihana tawe Ngai wewe ruo ruria mundu aiguithagio ni thu ciake wewe uria Ngai wa matuine uria mundu aturidhagio wakinya handu nginya ndungihota kumuohera no we wathana ati moherwo mohere Ngai ona ni ndamarekia Jehova itikira Ngai wa matuine ona ni ndamarekia wende oe ruo rũu Ngai hangĩ nĩ kũingatwo mana ingatwo nginya mĩgũnda-inĩ na manyũmba-inĩ mao andũ
acio magatuĩka thũ na nĩ andũ a bamĩrĩ yao. No waiga Jehova tũmohere. Nĩ ruo rũigana atĩa Ngai wa matu-inĩ, no nĩ twetĩkĩra twĩ mbere ya kĩgongona-inĩ gĩaku. Nĩ twetĩkĩra Ngai wakwa, twetĩkĩra kũmohera othe Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega nĩ tondũ wĩ Ngai wĩkaga manene, nĩ wega nĩ tondũ wĩ Ngai wĩkaga marĩa mũndũ wa thĩ atangĩka. Nĩ akoragwo na hinya mũno Mũrungu mwega, no tondũ wa gũteithio nĩ Roho waku Mũtheru, no tondũ wa gũteithio nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, twamohera Ngai. Ngoro yakwa reke ndamohera, reke ngetĩkĩrĩka Mũrungu mwega. Marathime no mekage maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona kanitha-inĩ ĩno Ngai ndamĩhothana kũrĩ we Mũrungu mwega, tũteithie no tuonekere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega Ngai waku, nĩ wega Mũrungu, nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhe kanya ga gũkorwo twĩ thĩinĩ ĩno ya nyũmba yaku Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndakũgoca na nĩ ndagũkumia mũno. Hallelujah. Amen. Udutete kunene ukajoya iguru rĩa mathĩna na ihuhũkanio ciothe cia thĩ. Wĩtha magũrũ-inĩ maku kĩruru-inĩ gĩaku ndĩonagĩre ciĩko ciaku. Ndigatiga kuga ũrĩ mwega, ndigatiga kuga ũrĩ Ngai, marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba ndikariganĩrwo na rĩ. Ndigatiga kuga ũrĩ mwega, ndigatiga kuga ũrĩ Ngai, marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba ndikariganĩrwo na rĩ. Ũhonoketie ngoro yakwa, ũkandua mwana waku Baba, ũkahe muoyo wa gũtũũra. Ndikiuge atĩa ndĩ mbere yaku, amũkĩra ngatho ciakwa, tiga nĩ wendo na tha ciaku, nĩ ndiũĩ ingĩtũũraga kũ. Ndigatiga kuga ũrĩ mwega, ndigatiga kuga wĩ Ngai, marĩa mothe ũnjĩkĩire Ngai, ndikariganĩrwo. Ndigatiga kuga ũrĩ mwega, ndigatiga kuga wĩ Ngai, marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba ndikariganĩrwo. Ndigatiga kuga ũrĩ mwega, ndigatiga kuga ũrĩ Ngai, marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba ndikariganĩrwo. Ndigatiga kuga ũrĩ mwega, ndigatiga kuga ũrĩ Ngai, marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba ndikariganĩrwo. Ndigatiga kuga ũrĩ mwega, ndigatiga kuga wĩ Ngai, marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba ndikariganĩrwo. Ndigatiga kuga ũrĩ mwega,
Jehova wi mwega. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Amen. Ikale ithe kanitha. Amen. Ikona nyona tajwera guoko iguru uguo. Amen. Bwana apewe sifa. Bwana atukuzwe. Amen. Ngai twa murathime muno na mwike maundu mega. Na hindi ria mwithina-ini mwetana Ngai ucio akamuigua. Hindi ya mwithina-ini mwetana Ngai ucio akamwamukigiria. Rathimwo-ini Ngai. Pastor George, Ngai witu akurathime. No ni kuri ruo ndiui rwanagererwo kana twanagerithirio ni thu citu. Bwana apewe sifa. Ni kuri ruo ni andie ciragia ni meragwo maoherwo. Bwana apewe sifa. Amen. Mundu ni agerithagio, mundu uyu acoka akugaruruka agetagwo thuri. Agigakinya gwitwo thu, uria mundu ucio akoragwo ekite mundu ungi. Hallelujah. Ni Ngai tu koragwo tigaritie mihumu mundu ucio ndakuite. Itondu mundu aigakorwo ni thu yaku, mundu aigakinyanira mundu ni atuika thu yaku ri. He kiundu kiega angikorwo agwikite. He undu waku no mwega angikorwo kana cira-ini waku o wothe angikorwo acirite na njira ria yagireire. Mundu agigatuika ni thu yaku. Ni mundu ucio nakoragwo ekite mundu ni akoragwo aturagite ngoro ya mundu ucio kuigana. Bwana apewe sifa. No kiugo kiigate maradhi mohagire. Hallelujah. Halafu aheana we Ngai we mwenyewe ati angikorwo ni riua ni ria Ngai no atua kuriaria ari aragia nginya kwa arogi nginya kwa riehokeku. Bwana apewe sifa. Yani aragia nginya kwa thu ciake yuari kara kou akone mbura aramiuria nginya kou gwa thu nginya kuria kwa andu ariega. Haikwira muohere tu. Kai bitu atuteithie. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Hallelujah. Aikono turire Ngai bitu makofi. Hallelujah. Amen. Tugutura ni kuhanagira. Tugutura thino ni tondu wa kuhanagira. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Tigoturania ni kuhanagira. Bwana apewe sifa. Amen. Hallelujah. Amen. Ni kure Ngai matuine. Hallelujah. Amen. Toduma tiga ni gutuohera. Ithuona ni ithu thuiria nene muno. Bwana apewe sifa. Maria twaneka Ngai. Hallelujah. Maria twaneka Ngai. Na agatwitikiria ukorwo twi thiini wa nyumba yake. Maria tumwikaga. Hallelujah. Ithe tuyugithagia ndingiota kumuohera. Na no guohera no ndikashoga kuriganirwo. Gutiri kumuohera wa muohera. Bwana apewe sifa. No ni kuri Ngai wohanagira na no undu ucio kariganira. Bwana apewe sifa. Ati agituohera mehia maitu. Hallelujah. Ali iguru ali ana kiugo giake akoiga ati ukai tucire ana kungikorwo mehia manyu ni matune ati. Bwana apewe sifa. Ukai tucire. Amen. Ugo na ithu twaturite turi thu cia Ngai. Bwana apewe sifa. Amen. Ni Ngai uratuiguiriire aratuita. Hallelujah. Aratuohera. Ura ithu tuhanagire. Bwana apewe sifa. Amen. Itwara Ngai rirogocwo. Eke tutie kura mahinda muno oi. Tuigue kiugo kia Ngai thiini oi wa ibuku ritagwo ria First King.
Athamaki wa mbere 18 kamuhariga 37 uguo page number ni 435. First King chapter number 18 verse number 37. Athamaki wa mbere 18 37. Hallelujah. Amen. Amen. Gucia riu ni mwakinya handu hau. Bwana apewe sifa. Ni rugano rwa munabii wa Ngai wetagwo Elija. Bwana apewe sifa. Na muthamaki wetagwo Ahabu. Bwana apewe sifa. Amen. Kanitha mwathani agocwo. Mutire murakinya kuu. Mwathani agocwo. Amen. Ni rugano rwa munabii wa Ngai na muthamaki wetagwo Ahabu. Bwana apewe sifa. Amen. Ndienda twarie uhoro wa ihoya. Bwana apewe sifa. Ria mundu muthigu. Hallelujah. Nitwara Ngai rogocwo kanitha. Amen. Ndienda kumuonia ati ni kuri Ngai matu-ine Ngai oiguaga. Hallelujah. Mahoya na agacoka agacokia. Bwana apewe sifa. Ngai oiguaga mahoya na agacoka agacokia kiwa hoya. Bwana apewe sifa. Nitwara Ngai rogocwo. Ni kuri Ngai oiguaga mahoya. Ngai uria tuhoyaga ndari thina wa matu. Ni Ngai uhoyagwo na akaigua agacoka agacokia. Bwana apewe sifa. Amen. Cio niwe Ngai uria ni nyendete muno. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Ngai uyu hoyagwo akaigua na agacoka agacokia. Thini wa rugano ruru, thini wa thamaki wa mbere 18 ungiajie mo to ni ngwenda uthie at your own time. Wajie mo uthome. Ni ndiko kuku 37 niho ndire tuthome. Ni ukuigua wega. Uria muthamaki Ahabu na muka Jezebeli uria mahoithirie bururi ucio wothe mihianano. Mundu wa Ngai uyu akirakara akihingithia mbura miaka 3.5. Bwana apewe sifa. Tondu mahoithirie bururi mugima mihianano, makihoithia makirugamia anabii a Baali na angi maetaga Ashera. Bwana apewe sifa. Bururi wothe ukigagaya. Munabii uyu wa Ngai uria tu Elija ana maundu macio. Kiuga we ndagienda gwitani ona ndagienda gwitukanira na maundu maya. Na githaitha Ngai wa matu-ine mbura irugame. Hallelujah. No ni nguhoya Ngai ni gwakinyire hindi tondu ndi bururi ni womire muno. Anabii acio Baali gutire undu mahotire kuria ona itata ona rimwe ria mbura thini wa miaka 3.5. Ni guthuka gwathire guthukite muno. No ni gwakinyire ihinda riu Elija akirugama akira Ahabu muthamaki rikiriria. Riu ni ngwenda tumenye na tumenye kuna ati Ngai wa ma ni uriku. Hallelujah. Miaka 3.5 ni kahinda kanene muno. Ni kuamite bururi ucio ni wamite muno. Ni kuamite muru na moro ithe witu. Bwana apewe sifa. Riu ni Elija ukira kirugama akimera akira muthamaki wa Ahabu. Riu ni ngwenda tumenye pio ati kungigakinyanira ni Ngai wa Baali ucio ni watu kuhoya
na kwakinyanira ni Ngai uria tura tene na tene tumugarurukire tondu gutiguturo. Haleluya. Bwana apewe sifa. Umanyita ruha ria turi. Amen. Mahoya na hindi no Elija arauga uguo agiatha muthamaki ucio arute ndegwa masirute igongona ria njino. Haleluya. Na magiaka akimanengera anabii acio a Baali mari 400 akimanengera ndegwa yao mamerutire Ngai tondu ni kurenda kumenyekane ni Ngai iriko turi tungatagira thini wa bururi uyu. Haleluya. Tondu ni tuthinikite kuigana no riu ni tumenye ni Ngai iriko turi tungatagira. Bwana apewe sifa. Makimenengirwo ndegwa yao anabii acio a Baali mathinje meke uria mekaga na oginya no undu uria wekirirwo hau ni ati mundu ndaka korwe na kibiriti kana mudi igongona riu. Bwana apewe sifa. Ni ahoe akone Baali cihoe Ngai icio ciao. Haleluya. Ginya ciakie mwaki na Elija. Haleluya. Agwika o taguo ritwa ria Ngai rogocwo. Haleluya. Riu ngwecia ni twanyitana. Bwana apewe sifa kanisa. Amen. Ni tondu wa thina uria monete ri miaka 3 na nuthu ri riu ni kwarutwo ndegwa na riu merenda mekire igongona ria njino. Haleluya. No mundu ndagakorwo na mwaki, mundu ahoe Ngai yake mwaki igwatie igongona riu. Amen. Hau nio hakinyire riu ihoya Baali cihoe ciakie mwaki. No Biblia yugaga mageririe kuhoya. Bwana apewe sifa. Haleluya. Mageririe kuhoya makirugarugaga magithingukaga igongona riu riao ati nginya metinangagie maurage thakame no nginya hwaini gutigana kuonekana mwaki. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ngai ya Baali ti Ngai. Haleluya. Ngai cia cera ti Ngai. Ngai cia cera citire hinya, citingihota ona gwakia, citingihota kurehe mwaki. Bwana apewe sifa. Matiarehire ona ki igongona riu ria thingo mathingukire makireinaga makirugarugaga magitinanganagia. Bwana apewe sifa. No gutire mwaki wonekanire. Haleluya. Ginya meragwo ni Elija mwita ino koro Baali wanyu Ngai ucio Ngai wanyu Baali ono ko itoro mutianirire muno ona mageria kwanirira atia gutire. Shaitani ndari kindu moro ithe witu. Haleluya. Tire kindu angihotera. Bwana apewe sifa. Shaitani gutire kindu angihota. Magaririe uguo wothe magaririe makigeria atia no gutire undu wahotekire, gutire mwaki monire. Bwana apewe sifa. Aria mehokaga mihianano matiethie kuraihu. Bwana apewe sifa. Tondu hatiri uteithio mihianano yo kamuteithia. Bwana apewe sifa. Aria mehokaga ngai cia mikira matiethie kuraihu. Bwana apewe sifa. Ona matikana guturithie ngoro. We tura wihokete Ngai uria turaga tene na tene. Haleluya. Tura wihokete Ngai uyu ari na Elija. Bwana apewe sifa. Na ndugana sonoka. Ngai ya Baali irasonorire anabii 400. Bwana apewe sifa. 50. Haleluya. Acio ni ya Baali. Bwana apewe sifa. Iramasonora kwi muthenya okuhoya mwaki usine kigongona uraga. Haleluya. Anabii manatura mariagira metha-ini ya Jezabeli manasonorwo ni Baali yao. Bwana apewe sawa. Haleluya. Ngai akumio kanitha. Amen. Tanto thome ito igwe riu. Ngwiciaru ni twanyita riu haria turi. Riu twiriri 18
1 King 18 ndia tuthome 37 ndagutaria hau uguo nigetha tunyite haha tondu haha ihoya ria hoirwo ni mundu uyu wa Ngai. Ihoya riri nirio nie ndina bata muno nario na rituike kirathimo thiini wa ngoro yaku. Reke rituike uteithio umenye ni kuri Ngai uhoyagwo na akaigua. Hallelujah, amen. Taigua ihoya riu uria mundu wa Ngai uria hoire ria kinya ni ihinda riake ria kigongona giake kia njino gugitiria mwaki iguru. Elija akirugama akiaria ihoya riri akauga atiriri, jigua we Jehova, jigua nigetha andu aya mamenye ati we Jehova niwe Ngai na ati we niwe uria na ati niwe ugarura ngoro ciao igucokerere. Hindi iyo mwaki wa Jehova ukigwa ugicina ihaki riu ria njino biu, ona ngũ ona mahiga ona rukungu namo mai maria mari mutaro-ini ukimacuna biu. Ritwa rĩa Ngai nĩrogocwo muno. Hallelujah. Taigua ihoya riri ria mundu uyu wa Ngai uria hoire. Ihoya very simple. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Ihoya ihuthu biu no rino rito munene muno. Hallelujah. Ati jigua we Jehova. Hallelujah. Nigetha andu aya mamenye ati kuna we ni ujitite. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Jigua we Jehova. Ni kuri Ngai oiguaga hindi irietwo. Bwana apewe sifa. Ni kuri Ngai oiguaga hindi irietwo hindi ya thina. Bwana apewe sifa. Amen. Thutha wa igongona riri Elija, Bwana apewe sifa, ria njino, tondu ni ari haririirie wega ungithoma ni ukuigua ati athire mahiga 12 ta mihiriga ya Israeli. Bwana apewe sifa. Akiara ngũ wega ritwa ria Ngai rogocwo. Na ni tondu wa mahuthie muno, tondu wa matinda hau kuma rucini agiathana guitwo mai. Hallelujah. Igongona ria kiri kia mbere githingu kiona mitaro igicoke giitwo mai. Bwana apewe sifa. Nui mwaki na mai. Ugenda kuhoria mwaki ri andu metumagira mai muno. Etiguo. Ugo uyu arenda gwitia mwaki na still aroiga guitwo mai. Hallelujah. Ritwa ria Ngai rirogocwo kanitha. Amen. Gutiri kindu kihoragia mwaki muno ta mai. Na igongona riri Elija oigire riitwo mai. Hallelujah. Riri aria Bari gutiri kindu ta kiu giekirwo. Amen. Na gutire mwaki wonekanire. Riu riri riitwo mai na maitwo mai maingi pio. Hallelujah. No ria kinyire ihinda ria Elija kurugama. Kanitha mwathani agocwo. Amen. Hindi ria Elija arugamire agitana iguru akira Jehova jigua. Hallelujah. Tondu ni kuri Ngai uria uiguaga. Amen. Ni kuri Ngai uria uiguaga. Bwana apewe sifa. Agitana iguru. Kigo kia njira ati mwaki ukiuma na iguru. Hallelujah. Ugicina igongona ria njino, ugicina nginya ngũ ciothe na mahiga na mai macio mothe ukimacuna. Hallelujah. Hallelujah. Ihoya ria Elija rigicokio muthenya barigici. Bwana apewe sifa. Ihoya ria kirigicokio. Ritwa ria Ngai rirogocwo muno. Agicokerio ihoya riake. Undu uria anabii a Bari maremirwo, Elija rigicoka. Bwana apewe sifa. Kuhoya. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Ni kuri Ngai oiguaga na acokagia mahoya. Hallelujah.
Elija acokeirio ihoya riake na mwaki kuma iguru. Haleluya. Mwaki, Bwana apewe sifa, ugicina igongona. Na mwaki uyu uracina nginya mahiga nago na ugacona mai mothe. Haleluya. Ni mwaki, sio moto wa kawaida. Bwana apewe sifa. Ritwa rake rirogoco kanitha. Amen. Iguru ni kuri Ngai ucokagia mahoya. Haleluya. Tia kugonderera kuhoya. Bwana apewe sifa. Ni kuri Ngai ucokagia mahoya. Ni kuri Ngai uiguaga. Ni kuri Ngai ikaraga etereire ihoya riaku. Bwana apewe sifa. Amen. Ritwa rake rirogoco kanitha. Amen. Ngai ucokagia. Ngai ucokagia mahoya. Elija arathaithanire ihoya riake riracokio na njira ya mwaki. Araconorithia anabii 450 abali. Igongona riake ribukite mwaki. Bwana apewe sifa. Ati maramenya ati niwe Ngai. Jehova niwe Ngai. Bwana apewe sifa. Amen. Ni kuri Ngai. Ritwa rake rirogoco kanitha. Amen. Tia kugonderera kuhoya. Tika kugonderera guthaithana. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ni kuri Ngai oigua mahoya na acokagia. Haleluya. Mwathani agocwo. Ngai oigua mahoya na agacokia. Bwana apewe sifa. Tika kura kanitha ti tondu we uria wendaga tiguo gukoragwo. Bwana apewe sifa. Ni kuri Ngai ucokagia mahoya. Haleluya. Ti kanitha, ni Ngai uria ucokagia mahoya. Bwana apewe sifa. Ngai uria ugwitikia. Haleluya. Ni ucokagia mahoya. Bwana apewe sifa. Rucini Pastor Rusi akihujia ni njiguire. Ni hakinyire hindi Elija uyu agitua kwambata. Agitiga mundu wetagwo Elisha. Riu Elija ambata, Elisha atigirwo hugururo-ini cia rũĩ rwa Jorodani. Bwana apewe sifa. Onake ni kuhoya ahoire. Bwana apewe sifa. Ati Ngai wa Elija wiko. Haleluya. Ati Biblia kuuga ati akiruta nguo iria aikeirio ni Elija ameutithia rũĩ rwa Jorodani gukigia njira. Haleluya. Ihoya riake rigicokio. Bwana apewe sifa. Ni kuri Ngai ucokagia mahoya. Amen. Ngai ucokagia mahoya. Bwana apewe sifa. Ngai uconorithagia anabii a Baali. Haleluya. Akamaconorithia muthenya barigici. Ithe tiwe woigire ndukandiga, ugicoka kiuga ndukandirika, ona andu othe mangituika ni a maheni, we nduhana mundu nduhena. Ewa we mwihokeku. Menya ati we ndukandiga, unginjira umuthi ni wanogio ni nie, ndingenda gutura na gatha kamwe, ndingenda gutura na gatha kamwe, ndukareke njeterere muno, ndukareke njeterere muno Baba, ndukareke njeterere muno. Yohana rua ungirie maithori, ngarurira muturire wakwa, ngarurira muturire wakwa. Amen. Kanitha simameni.
turugamei haleluya ithe tiwe woigire ndukaniga ugicoka kiuga ndukanirika ona andu othe mangituika ni amaheni we nduhana mundu nduenanagia fa no ria wothe woiga ni uringagia na ninge gutura wi mwihokeku na ninge gutura wi mwihokeku gitumi kia nyende kuona mumenyogi ni kumenya ati we ndukadiga ungijira muthi ni wanogio nini ingenda gutura na ratha kamwe baba ingenda gutura na ratha kamwe ndukareke terere muno ndukareke terere muno Yohana rwaongiria maithori werurira muturire wakwa ndukareke njeterere muno ndukareke njeterere muno. amen bareria igoko waku iguru cokeria baba awathini wa ritwa ria Jesu ni ndagucokeria ngatho ni wega ni tondu we wi Ngai uigua mahoya ma andu aku Ngai we wi Ngai uria tugwita twi guku thi ugatwamukiria wi giti-ini giaku kionene ritwa riaku ni ndaria mbararia muno ni ma we nduhana mundu we nduhenanagia Ngai ati we nduriagira andu nguru baba we wi Ngai munene Ngai kihoti Ngai wekaga maundu maria andu athi matangika ritwa riaku ni ndaricokeria ngatho ni ndakwambararia Ngai wa matu-ini ni wega ni tondu wa wira munene uria urutete thiini wa kanitha uyu Ngai ruthiriria rucini ruru rwega ndiu kuria urutire athuri ndiu kuria urutire atumia anake na iretu kuria Jehova macokaniriirie tugakorwo twi nyumba-ini ino yaku turi ithuothe ngumo na ugoci cirogucokerera amukira ngumo na ugoci baba we wi Ngai mucokaniriria we utucokaniriirie wi Ngai munene amukira ngumo na ugoci baba gutiri ungi uhana tawe ndungihananĩka Ngai ona ndũngĩringithĩka Mũrungu mwega we nĩ ũtucokanĩrĩirie baba no roiga ndũrĩ wacokanĩrĩria nyũmba ya Jakubu o ũguo tũhũ baba nĩ ũndũ ũgwenda gũtwĩra Ngai nĩ kũrĩ ũndũ ũtũharĩrĩirie Ngai wa matu-inĩ amũkĩra ngumo na ũgoci baba amũkĩra gĩtĩo gĩothe Ngai wa Isiraeli amũkĩra gĩtĩo gĩothe we watũmbire amũkĩra Ngai wa ngai ciothe nĩ magũtirĩ ũngĩ ũhana tawe nĩ ndagũtĩĩa Ngai wa ngai ciothe nĩ ndatĩĩa ũnene waku baba nĩ wega baba kanitha ũyũ Jehova gũtiagaga maũritũ Ngai andu aku matũrĩte matitikĩte maũritũ Jehova matũraga Jehova matitikithĩtio Ngai no ithaa na ndagĩka no ndĩramarũgamia mbere yaku Jehova atĩ we ũigua mahoya toguo ũraiguire ma Elija ũramacokia na njĩra ya mwaki ona matumia na athuri na yuthi Ngai wa matu-inĩ ihinda rĩrĩ na ndagĩka ĩno baba ĩtĩkĩra kũmacokeria mahoya mao ĩtĩkĩra kũmacokeria Ngai wakwa ĩtĩkĩra gũconorithia ngai cia Baali ĩtĩkĩra gũconorithia ngai cia Shera nĩ wega nĩ tondũ we wĩ Ngai ũgwĩka hinya ona tungatĩria kĩgongona gĩkĩ ndamahothana kũrĩ we baba nĩ tondũ wĩ Ngai na wĩ Ngai ũtenyenyaga wĩ Ngai wĩkaga maũndũ maku na ũbacĩrĩri mũnene ndamahoera hinya mwerũ Ngai ndametĩria gwĩtĩkĩrĩka Ngai wakwa reke magwĩta Jehova ũkamacokagĩria mahoya mao nĩ tondũ wĩra no mũingĩ Ngai wa matu-inĩ no nayo nduma no nyingĩ Ngai wakwa no ndahoya mahotanagĩre baba mahotanagĩre Ngai hotanagĩra atungatĩria kĩgongona gĩkĩ nĩ makwĩna ũritũ no ndahoya mahotanagĩre baba nĩ wega nĩ tondũ wĩ Ngai
reke thayo waku utura maiganaga, reke matura Jehova magukayagira we utura tene na tene, riria kwaritoha reke mokaya gwaku Ngai. Ritwa riaku rindaria mbararia muno, nawe uture umarugametie wega Baba, uture wi wa miena yao Ngai, mbara ciao uture uciruite Ngai, ni wega ni tondu wi Ngai munene. Ritwa riaku rindaria mbararia muno, onake mutungatiri munene Ngai, nindagugosha na ndagukumia Jehova, ni tondu wira uria wambiriirie thiini wake Ngai. Jehova, kioneki kiria wekirire thiini wake Ngai wa matu-ini nigikoretwo na thu nyingi, nigikoretwo na thu nyingi. Ige Ngai ona wakinya ni hinya ringi guciohera, no ni atirire Baba, itikira tu Ngai, itikira Murungu mwega, itikira kumuteithia Baba, itikira gutwarana nake Ngai. Etiga niwe wenjire thangarire, etiga niwe wenjire mahigare, mundu tani aingi arutire ko platform ya kurugama andu ta etiwe Ngai wikite maundu maya, etiwe we mwete inya Ngai akirutira mwiri wake, agaikia mwiri wake ugwatine, ni tondu tukonekana Baba. Ni ndamuhoera na ndamweteria thayo muingi, ndamweteria hinya wa matu-ini, ndamweteria hinya wa Roho Mutheru uria uteithagia ndungata gugutungatira Baba. Turomuteithagia mahinda mothe Ngai, turomuteithagia mwathi wakwa, twika ngo ya kumugitagira miena yothe, twika ngo ya kugitagira mawira make, twika ngo ya kugitagira nginya TV ya murata wa Ngai, twika ngo ya kugitagira nginya kanitha wa Theophilus. Wewe Ngai munene Baba, itikira gutoigua Jehova, itikira kuigua ithaithana riri Baba, uguo raiguire rija no ramucokeria. Itikira Ngai wakwa, itikira Murungu mwega, niwe wiki tu ungiota gututeithia, niwe wiki Ngai wina uhoti, niwe wiki Ngai wakwa, we niwe wiki Jehova ungiota kurugamia John Githiri, we niwe wiki Baba, niwe wiki Jehova, we niwe wiki ungiota kurugamia kanitha wa Theophilus handu wothe wa Roma, we wiki Ngai, we niwe ungiota kurugamia TV ya murata wa Ngai, niwe wiki Murungu mwega. Twakwihokera, twakwihokera, twakwihokera ngoro citu Murungu mwega, uture utureithagia, uture aragia na ithuĩ Baba, uture utukagirira Ngai kuria twanyihanyihirwo agatuongerera, ni tondu we Ngai, Ngai utacenjagia no utagarurukaga. Ndagutia muno Baba, ni wega ni tondu wi Ngai wikaga manene. Ndagutia muno Baba, tikira kuigua mahoya maitu, itikira kwamukagiria mathaithana maitu Baba, itikira Ngai wa matu-ini, ni ndakugosha na ni ndagukumia Ngai, ni tondu we Ngai wikaga manene Baba, we Ngai utahotagwo, Ngai utanogaga, na Ngai utatiganagiria. Ndaguthaitha itikira Ngai wakwa, itikira kurugama na athuri a kigongona giki, itikira kurugama na atumia a kigongona giki, itikira kurugama na anake na airetu a kigongona giki, ni tondu we wi Ngai, mbere na thutha gutiri ungi uhana tawe. We niwe tugutura turiraga tugaga ni uhotaga, we niwe tugutura tugaga ni uri hinya ungi Baba, ati ni uri hinya ungi mumbi wa thi na ira iguru. Ni mawe wi Ngai, we wahotire gutamburukia kona ciothe cia thi, ugitamburukia na hinya na ugi waku. Ona ithuĩ Jehova ni ugututamburukia, ona ithuĩ Jehova ni ugutuhotanira thiini wa ritwa ria Jesu. Ndakugosha muno, ndagukumia, ni wega ni tondu wi Ngai uiguaga na wi Ngai uhingagia. Ndakugosha ndikwihokete we tu Baba, ndakuhoya kwihokete we tu Ngai wa matu-ini, ati ni ukurugama na ni uguturugamia wega Ngai, ni ukurugama na kihoto Jehova. Wira waku ni uguthie na mbere, shaitani ndari ho tondu shaitani ndangihotwo na kwiakiria mwaki,
Shaitani gutiri undu angihota thiini wa kigongona-inĩ gĩkĩ. Shaitani ndũrĩ ũndũ ũngĩhota. Shaitani thikĩrĩria no igue. Shaitani gutiri ũndũ ũngĩhota thiini wa athuri a kigongona gĩkĩ. Shaitani ndũngĩhota. Shaitani ndũrĩ hinya. Nũraremirwo gwakeria nabii Abali mwaki. Ona rĩu tigana na ithuĩ, tigana na athuri a kigongona gĩkĩ, tigana na atumia a kigongona gĩkĩ. Reke matungatĩre Ngai na matungatĩre Ngai ũrĩa wa tene na tene. Shaitani gũtirĩ kĩndũ ũrĩ. Shaitani wĩ mũthĩni. Shaitani ndũngĩhota. Shaitani wĩ mũhote. Ona thĩinĩ wa anake na airĩtu a kigongona gĩkĩ, Shaitani wĩ mũhote. Shaitani ndũrĩ kĩndũ ũngĩhota. Ona thĩinĩ wa atungatĩri a kigongona gĩkĩ, Shaitani wĩ mũhote. Shaitani gũtirĩ kĩndũ ũĩ. Shaitani ndũngĩtũteithia. Gũtirĩ kĩndũ ũngĩtuongerera. Shaitani wĩ mũhote. Shaitani ndũngĩhota. Wega wa Ngai witũ nĩguo twagathĩrĩria. Hinya na ũhotani wa Ngai witũ nĩguo twagathĩrĩria. Hinya na ũhotani wa Ngai witũ nĩguo tuga nĩ ũhotanaga. Ũcio ũrakiria mwaki wa Elija, ũcio nĩguo twĩ. Ũcio nĩguo tuiga nĩ ũhotaga. Nĩ ũhotaga Ngai. Nĩ ũhotaga Ngai. Nĩ ũhotaga Ngai. Nĩ ũhotaga mwene hinya. Nĩ ũhotaga Ngai wa matu-inĩ. Nĩ magũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Nĩ ndagũtĩĩa Baba. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ndahoya ndacokia ngatho. Kiugo nĩ kĩega, nĩ gĩtũheaga hinya. Tũtigũikara thĩ, tũkũina rwĩmbo kĩbungo kĩa mbere na gĩa kerĩ nĩgetha tũrekererie ũthĩnjĩri. Ngoro ya mũndũ nĩ imũhenagia, ĩkamwĩra gũkũ thĩ nĩ egũtũra, kariganĩrwo nĩ indahetwo, nĩ gwĩrire mehia makĩatherio, warega Ngai ndũrega ngoma, warega muoyo ndũrega mwaki, warega gĩkeno ndũrega kĩeha, tondũ nacio tũikare thĩ, amen. Na Ngai amũrathime nĩ tondũ wa gwathĩka marĩtwa nĩ Pastor Wainaina. Ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũhonokia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩraroraga ngathĩti ya Friday ya Nation, page 7 ĩraragia ũhoro wa hunjia. Na ĩraria ũhoro wa hunjia na gĩkĩro kĩnene tondũ nĩ page ĩyo yothe kinya ndĩragĩa na kĩeha ndĩroria Ngai, tuoroterwo kĩ? Tuoroterwo kĩ nĩ thirikari? Tuorio kĩ? Na ndĩrera Ngai erũhie macini iria ci thĩinĩ wakwa na iria ci thĩinĩ wa hunjia othe arĩa metĩtwo na rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩgetha tũhote kũruta wĩra wa Ngai, amen. Na nĩ tondũ Ngai nĩ aiguaga na nĩ ahotaga, ũguo nĩguo ekĩte, amen. Nĩ aciĩrũhĩtie mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ Ngai mwega. Na ihinda rĩrĩ tondũ ndĩrĩ ũthĩnjĩri, ngĩenda gũthoma o ciugo nini thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 15. Nĩ harĩa Kristo eraga andũ we nĩwe mũthabibũ ũrĩa wa ma. Kristo nĩoĩ nĩ kũrĩ na mĩthabibũ ĩngĩ ĩtarĩ ya maheni, ĩtarĩ mĩkinyanĩru, o toguo mũrona tũgĩthuthuria mapasta makanitha. Kristo nĩ amenyete wega nĩ kũrĩ na mĩthabibũ ndio no ti ĩrĩa ya ma. Na nĩkĩo ndĩrahoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai etĩkĩrie tũkorwo tũnyitanĩte na Kristo mũno, nĩ tondũ Kristo wa Ngai nĩwe mũthabibũ ũrĩa wa ma na awa nĩwe mũrĩmĩri. No ithuĩ twĩhonge, niĩ nawe twĩhonge. Ngona nĩ gũkoragwo rũhonge rũtungu, gwĩka rũhonge gaceke, ĩgathiĩ o ũguo. Ithuĩ twĩhonge na ĩkĩaria nĩ ĩraria ũhoro wa rũhonge rũrĩa rũtaciaraga maciaro, nĩ gũcehwo rũcehagwo na rũgacinwo. Kaba Ngai atũteithie niĩ nawe nĩgetha thĩinĩ witũ tũgĩe na maciaro, tũtigatuĩke a kũrengwo na gũcinwo. Na akaria ũhoro wa rũhonge rũrĩa
rutaciaraga ruciaraga maciaro. Kristo wa Ngai nĩ arucehaga, Jehova Ngai nĩ arucehaga na nigetha rukagĩa na maciaro maingĩ. Koguo niĩ nawe rũcinĩ ruo mũthĩ rekei tũhoe Ngai nigetha ona tũgĩcehwo nĩ Ngai, tondũ tũtikwaga gũcehwo, tũgĩe na ũhoro wa gũkirĩrĩria na gũkũrana nigetha tũgĩcehwo, tondũ gũcehwo kwĩ ruo, tũtuĩke a gũcehwo nigetha tũgĩe na maciaro mega thĩinĩ wa Jesu Kristo. Rĩu tũthome 15 na mũhari wa 5 nigetha mũhari wa 5 kinya hau 8. Niĩ nĩ niĩ mũthabibũ na inyuĩ honge, ũrĩa ũikaire thĩinĩ wakwa na niĩ ngaikara thĩinĩ wake, ũcio nĩ arĩciaraga maciaro maingĩ. Amũrĩ mũtarĩ hamwe na niĩ mũtirĩ ũndũ mũngĩhota gwĩka. Mũndũ aga gũikara thĩinĩ wakwa nĩ gũteo ateagwo, na rũhonge ateagwo ta rũhonge akoma. Honge icio igakĩũnganio igaikio mwaki-inĩ ikahĩa. Mwaikara thĩinĩ wakwa nacio ciugo ciakwa ciaikara thĩinĩ wanyu rĩ, hoyagai ũndũ o ũrĩa mũkwenda na nĩ mũgwĩkwo ũguo. Ũndũ ũngĩgocithia awa no atĩrĩ, no mũciarage maciaro maingĩ na nĩguo mũgĩtuĩke arutwo akwa. Amen. Koguo tũraringĩrĩrio nĩ kiugo kĩa Ngai, tuikarage tunyitithanĩtie rũhonge he Kristo wa Ngai nigetha tũciarage maciaro marĩa maringaine na kwĩrira gwitũ, na tũkerwo atĩ ona maũndũ marĩa mothe tũrĩhoyaga nĩ tũrĩkagĩrwo mo nĩ Kristo wa Ngai. Koguo nĩ kũrabatara we wĩthukie na nĩ ndĩthukie nigetha mũtũrĩre-inĩ wakwa menye kana wega nĩ ndĩnyitithanĩtie na Kristo wa Ngai, na nigetha maũndũ manene matuĩke ma gwĩkĩka. Mahoya makwa marĩa ndĩhoyaga magatuĩka ma kũiguo nĩ Kristo wa Ngai. Ngai mwene hinya wothe, ndatĩa rĩtwa rĩaku na ndarĩa mbararia, ndamenya wega nĩ ũtũthurĩte na ũgatwamũra. Ngai mwene hinya wothe, metha yaku nĩ harĩrie thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus njatha-inĩ, na nigetha tũkinyĩre metha-inĩ ĩyo Mwathani nĩ kũrĩ na ũtenderũ mũnene Mwathani, nigetha tũheo mũgate ũcio. Ngai mwene hinya wothe, twahoya ũtuĩke wa gũtwehereria ũtenderũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai mwene hinya wothe, nĩ kũrĩ mbara irokĩrĩire kĩgongona gĩkĩ cia kũrenga mwaki gĩtingĩ-inĩ Mwathani. Nĩ ũikũrũkĩtie mũraika waku wĩ hinya na wĩ mĩtũkĩ Mwathani, na nigetha ahũrane Jehova wa matu-inĩ na maũndũ macio mahathagathagĩtwo nĩ thũ. Ngagũcokeria ngatho nĩ tondũ hinya na ũhoti nĩ irĩ guoko-inĩ gwaku. Ngai mwene hinya wothe, wĩke o ta ũrĩa ũkwenda nĩ tondũ nĩ ũrekereirie ũhoro ũcio, na Ngai mwene hinya wothe ũkaneana hinya kwĩ ndungata ciaku. Twahoya Mwathani ũtuĩke wa gũtũiguĩra tha na gũtũrekera na gũtũtũria kiugo-inĩ gĩaku Mwathani, na andũ othe marũgamanĩte na wĩra waku Jehova mwene hinya wothe mamenye mũraika nĩ aharũrũkĩte ũtukũ wa ũmũthĩ, na thĩinĩ wa Kristo Jesu kũhoya na gũcokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngoro ya mũndũ nĩ imũhenagia atĩ thĩna nĩ gũtũra tũrũgame kariganĩrwo na nĩ ihinda nĩgwerire meya makĩatherio. warega Ngai Ndũrega ngoma, warega muoyo, ndũrega mwaki, warega gĩkeno, ndũrega kĩeha. maũndũ macio mothe Ngai eaga. Kei tue moko maitũ na igũrũ. Nĩ wega mũthĩnjĩri mwega, mũthenya wa mbere kuma watũhitha. Igongona rĩa gũtũhitha rĩarĩ mbere-inĩ yaku na nĩ rĩtĩkĩrĩku Mwathani. Twĩ nyũmba-inĩ yaku tũrĩ ahithe, twĩ hamwe na ndungata yaku mũhithe. Nĩ twagũcokeria ngatho ũgĩtũtungatĩra tũrĩ ahithe kĩgongona kĩa matu-inĩ. No ihoya rĩrĩa tũrakũhoya twĩ ngwatanĩro rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, mũndũ wothe watungata na wothe ũtungatĩte agakinyithia magũrũ make thĩinĩ wa nyũmba yaku, ona ũrĩa wothe ũrerorera kĩgongona gĩkĩ kĩa mũrata wa Ngai TV, Jehova mũgitĩre, ũmũrĩithie na ũmũmenyerere. Ndũkareke ithe witũ wa matu-inĩ ũrĩa ũratungatwo andũ magathi kuoherio nĩ maũndũ maritũ njĩra-inĩ Mwathani. Twaregana na mĩtino ya barabara mũthĩnjĩri mwega,
harĩ arĩa othe ahithe na arĩa matungata Mwathani. Twaregana na ndwari njũru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twaregana na ikuũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twaregana na kwĩhĩrio indo citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twaregana na maũru mothe marĩa maroheria andũ aku rĩrĩa marũgama kĩgongona-inĩ gĩaku nĩgetha makũgathĩrĩrie Mwathani. Na twambararia rĩtwa rĩaku twoiga nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Twaneana ndungata yaku Archbishop John Gĩthirĩ moko-inĩ maku. Nĩ ũmũhithĩte na ũkamũgitĩra na ũkamũmenyerera Mwathani. Maandĩko maratwĩra igũrũ rĩo rĩene nĩ rĩaku nayo thĩ ũkahe ciana cia kĩrĩndĩ. Ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno kĩrĩa ũraharũrũkia kuma igũrũ gwĩkĩra thĩinĩ wake nĩ tondũ wa kĩrĩndĩ gĩaku mũthamaki wa thayũ. Reke arekererie agitĩrĩtwo nĩ hinya waku. Reke arekererie amenyereirwo nĩ hinya waku. Reke arekererie oetwo na igũrũ nĩ roho waku. Reke arekererie egatagatĩ ka ũthamaki waku. Tũgetĩkia Ngai ũhotani waku wĩ hamwe na ithuĩ. Mwĩyoere arĩwe tondũ nĩ ndungata yaku. Mũhũthĩre ũrĩa ũkwenda Mwathani. Akĩoerera baba witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho. Rĩtwa rĩa Jesũ nĩmereirio kĩrumi-inĩ Ngai tondũ nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru ya Gatũrũme. Mehokete Mwathani nĩmereirio kĩrumi-inĩ Ngai tondũ nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru ya Gatũrũme. Ũhonokia wao nĩ akamera oke arĩwe amagirie maithori marĩa marĩragĩra rũgendo-inĩ rwa gũthiĩ muoyo-inĩ makahurũke. Kagathĩrĩrio mbere araika na mbere ya irĩndĩ ciothe cia thĩ ĩno tondũ nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru ya Gatũrũme. ũhonokia wao nĩ akamera moke arĩwe amagirie maithori marĩa marĩragĩra rũgendo-inĩ rwa gũthiĩ muoyo-inĩ makahurũke. Kagathĩrĩrio mbere araika na mbere ya irĩndĩ ciothe cia thĩ ĩno tondũ nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru ya Gatũrũme. nĩmagakenaga makĩrorera mwaga matu-inĩ meriragĩria mahumbĩtwo riri wa nguo njerũ na kũgoca Jesũ mena gĩkeno. arĩa mehokete rĩtwa rĩa Jesũ nĩmereirio kĩrumi kĩa Ngai tondũ nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru ya Gatũrũme. acio nĩ arĩa mehokete Mwathani hĩndĩ ĩrĩa mekwĩrwo mehoke Jesũ magĩaga wendo wa kũmũmenya umaga guoko-inĩ gwa Gatũrũme. ũhonokia wao nĩ akamera moke arĩwe amagirie maithori marĩa marĩragĩra rũgendo-inĩ rwa gũthiĩ muoyo-inĩ makahurũka. Kagathĩrĩrio mbere ya araika na mbere ya irĩndĩ ciothe
ciothe cia thĩ ĩno tondũ nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru ya Gatũrũme nĩmagakenaga makĩrorera mwaga wa matu-inĩ meriragĩria mahumbĩtwo riri na nguo njerũ makũgoca Jesũ mena gĩkeno mũhonokia wao nĩakamera moke arĩwe amagirie maithori marĩa marĩragĩra rũgendo-inĩ rwa gũthiĩ muoyo-inĩ makagathĩrĩrio mbere ya araika na mbere ya irĩndĩ ciothe cia thĩ ĩno tondũ nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru ya Gatũrũme. Amen. Bwana asifiwe sana. Tahuburi rwĩmbo namba 116. Nĩnjũĩ mwĩna nyĩmbo ici cia kĩroho. Nĩ mwakinya hau gũka kwa Mwathani Jesũ nĩ gũkagĩa na thĩna nĩ ũndũ wa arĩa matamũĩ andũ aingĩ nĩ makarĩra arĩa othe magakorwo thĩ mamuona gĩũka rĩera-inĩ andũ aingĩ nĩ makaigua karumbeta kahuho arĩa kuna arĩa me muoyo andũ aingĩ nĩ makarĩra arĩa othe magakorwo thĩ mamuona gĩũka rĩera-inĩ arĩa makaigua kagamba arĩa kuma me mariũkio ithuĩ tũgarũrwo mĩĩrĩ andũ aingĩ nĩ makarĩra arĩa othe magakorwo thĩ mamuona gĩũka rĩera-inĩ atheru nĩ makariũkio iriũkĩro-inĩ rĩa muoyo nĩguo mathiĩ gĩkeno-inĩ andũ aingĩ nĩ makarĩra arĩa othe magakorwo thĩ mamuona gĩũka rĩera-inĩ othe nĩ makariũkio iriũkĩro-inĩ rĩa ciira nĩguo matwarwo mwaki-inĩ andũ aingĩ nĩ makarĩra arĩa othe magakorwo thĩ mamuona gĩũka rĩera-inĩ mũndũ nĩ igĩo rĩa kwenda na ũrĩa ũngĩ ĩkĩo rĩa kwenda na mũmenye gũtirĩru rĩtagaturio Ngai andũ aingĩ nĩ makarĩra arĩa othe magakorwo thĩ mamuona gĩũka rĩera-inĩ gũkena nĩ arĩa matũire mamenyereire mathani tondũ nĩ makarirĩrio wĩra hĩndĩ ya ciira
aingĩ makarĩra arĩa othe magakorwo thĩ mamuona gĩũka rĩera-inĩ gũka kwa Mwathani Jesũ nĩ gũkagĩa na thĩna nĩ ũndũ wa arĩa matamũĩ andũ aingĩ nĩ makarĩra arĩa othe magakorwo thĩ mamuona gĩũka rĩera-inĩ andũ aingĩ nĩ makaigua karumbeta kauo arĩa kuna arĩa me muoyo andũ aingĩ nĩ makarĩra arĩa othe magakorwo thĩ mamuona gĩũka rĩera-inĩ arĩa makaigua kagamba arĩa kuma mbe mariũkio na ithuĩ tũgarũrwo mĩĩrĩ andũ aingĩ nĩ makarĩra arĩa othe magakorwo thĩ mamuona gĩũka rĩera-inĩ atheru nĩ makariũkio iriũkĩro-inĩ rĩa muoyo nĩguo mathiĩ gĩkeno-inĩ andũ aingĩ nĩ makarĩra arĩa othe magakorwo thĩ mamuona gĩũka rĩera-inĩ ehia othe nĩ makariũkio iriũkĩro-inĩ rĩa ciira nĩguo matwarwo mwaki-inĩ andũ aingĩ nĩ makarĩra arĩa othe magakorwo thĩ mamuona gĩũka rĩera-inĩ mũndũ nĩ oige ũrĩa ekwenda arĩa ũngĩ eke ũrĩa ekwenda na mũmenye gũtirĩ iru nĩtagaturio Ngai andũ aingĩ nĩ makarĩra arĩa othe magakorwo thĩ mamuona gĩũka rĩera-inĩ gũke na arĩa matũire mamenyereire mathani tondũ nĩ makarĩrĩrio nĩ roho hĩndĩ ya ciira andũ aingĩ nĩ makarĩra arĩa othe magakorwo thĩ mamuona gĩũka rĩera-inĩ mamuona gĩũka rĩera-inĩ gũka kwa Mwathani Jesũ nĩ gũkagĩa na thĩna nĩ ũndũ wa arĩa matamũĩ andũ aingĩ nĩ makarĩra arĩa othe magakorwo thĩ mamuona gĩũka rĩera-inĩ andũ aingĩ nĩ makaigua karumbeta kauo arĩa kuna arĩa me muoyo andũ aingĩ nĩ makarĩra arĩa othe magakorwo thĩ mamuona gĩũka rĩera-inĩ twahoya ũgĩ wa mahinda marĩa tũrĩ twagũthaitha ũtũhe ũmenyo wa ũtũũro ũrĩa tũratũũra
tuiguirire tha turi thiini wa kigongona giaku githeru. Iguirira athuri aya tha na atumia na anake na airitu ona ciana cia ngenge. Tuteithie kumenya na gutaukwo ni mahinda na mathaa, ni tondu we niwe Ngai witu. Ni thengio ni tondu wa utungata wothe utungatitwo kigongona giki, niwe utungatitwo Mwathani. Utungata ucio Mwathani ni waku, wigocithie naguo. Uruirire no hithe ndungata na ngombo cia wira waku kigongona-ini giki, no maturie wega-ini waku. Kiugo kiaritio mahoya mahoetwo, rwimbo ruinitwo niwe ugocetwo. Ni thengio Ngai. Uyu ni urutani munene maitho-ini makwa na meciria-ini makwa, tondu ndiri hindi ndeciritie kigongona giki ni gigukinya hau. No ni thengio ni gukuria andu aku, ni thengio ni kugimaria andu aku, ni thengio ni kuhigia athuri, ni thengio ni kuhigia atumia, ni thengio ni kuhigia anake na airitu. Ona rugoco-ini rwa ciana no he kuma kiugo giaku, ritwa riaku rirogocwo. Jesu ni thengio ni gukuria kigongona giki. Ndahitha utungata ucio handu utangikinyirika ni Saitani, ndahitha wira ucio handu utangikinyirika ni ndamathia. Ti theru Saitani ndui gwakia mwaki, tondu ni waremirwo ni gwakia mwaki kwa Elijah. Ritwa riaku rirogocwo. Miakio yaku yothe ni tumithimite, wara waku wothe ni tuuhoretie. Ritwa riaku rirogocwo. Ni thengio ni tondu wa kuheana ugurio wa iguru kigongona-ini giki Mwathani. Kwi hindi ndanoria na kwi hindi ndaneririria. Ngai wakwa muriithi uri tha ni thengio. Ndambararia guoko gwakwa ndaria kirathimo iguru ria athuri aya, ndaria kirathimo iguru ria atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Ni thengio ni utungata uria matungataga, merutanagiria muthenya na utuku Mwathani. Ndukanareke magie na merirwa, ndukanareke merire kuroka tene, ndukanareke merire gukuhunjia, ndukanareke merire gukuinira, ndukanareke magie na merirwa mundu ona uriku marugamaga nginya na indo ciao. Ndukanareke magie na merirwa ma kuruta. Ritwa riaku rirogocwo. Twambararia moko maitu na iguru twiga tutikwirira wira-ini waku, ona gutire hindi tukerira gugutungata, gutire hindi tukerira kuga wi Ngai, gutire hindi tukwirira kuruta indo citu, gutire hindi tukwirira gugutungata, tutire hindi tukuga we nduri Ngai. We niwe Ngai, we niwe Ngai. Nitwagutia muriithi uri tha, nitwagutia muriithi uri uhoti. Ndukanareke andu aya magie na kwirira ona kana kugia na nganja. Ndukanareke andu aya mathanganie, ndukanareke andu aya matongorio ni thigari cia ngoma, thieya na muhuthia na nganja. Icio ti thigari cia kigongona giki. Ithuĩ twi moko-ini maku Mwathani. Tutire na nganja iguru ria Ngai uria twitikitie, tutire na thieya utungata-ini witu. Utungata uyu ni waku wambararie, no uhithe muno muriithi uri tha. Tuhithe mĩciĩ-inĩ itu, tuhithe biacara-inĩ citu, tuhithe tukiumagara na tukihunduka. Iga wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga. Mitego yothe yambitwo kigongona-inĩ ni thengio ni kumiambura, ni thengio ni gutuhitha muriithi uri hinya, ni thengio ni gutuhitha muriithi uri uhoti. Wigwite ni ugutwarana hamwe na ithuĩ nginya muico wa mahinda. Nikio twakugoca tuoiga wi mutheru. Twambararia moko maitu na iguru tuoiga wi mutheru, twambararia moko maitu na iguru tuoiga wi mutheru. Gutiramakania uria ndamathia ibangite, gutiramakania uria maroho moru maria maraguraga mabangite, no roho waku mutheru ubangite uguturuta na gututhomithia maundu maria methiri-ini. Utugirire uhoro ngoro-ini yaku, nigetha uhoro ucio tukinyirire na njira ya unabii. Na twaigua unabii waku ni tukuigua na ni tukuamukira, ni tukuwathikira thiini wa ritwa ria Jesu. Wi Ngai utacenjagia,
na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ thengio nĩ tondũ wa Pastor Lucy, nĩ thengio nĩ tondũ wa arĩa mamwathĩkagĩra, nĩ thengio nĩ tondũ wa arĩa mathĩkaga, nĩ thengio nĩ tondũ wa arĩa othe makoragwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ makĩruta wĩra waku Mwathani. Mahingũragĩre mĩrango yothe mĩhinge nĩ mũndũ, mahingũragĩre mĩrango yothe mĩhinge nĩ Saitani, mahingũragĩre njĩra ciao ciothe Mwathani. Ndametĩria ũgitĩri makiumagara na makĩhũndũka, tha ciaku rekei makinyĩrĩre. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Nĩ twetereire Mwathani kuona hinya na ũnene waku. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩ gĩgwĩkĩra ũira atĩ ti-itherũ nĩwe ũtũhithĩte. Thĩ ĩno nĩ ĩgwĩkĩra ũira, ti bũrũri wa Kenya ũgwĩkĩra ũira, nĩ thĩ yothe ĩgwĩkĩra ũira atĩ wĩ Ngai ũtũhithĩte, wĩ Ngai ũtũĩ, wĩ Ngai ũtũĩ na marĩtwa maitũ, wĩ Ngai ũtwaranaga na ithuĩ. Thĩ ĩno yothe nĩ ĩkumbũra na yuge ti-itherũ kwĩ Ngai ũtungatagwo kũndũ gũkũ, na ti-itherũ kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ti gĩthomo ona ti ũtonga, ona ti mĩgũnda mĩnene na ti makari manene, nĩ hinya waku. Ti mbarathi Mwathani, ti mbarathi cia ita, nĩ hinya waku, nĩ ũnene waku, nĩ kiugo gĩaku. Nĩkĩo twakwambararia na tuoiga wĩ mũtheru, tuoiga wĩ mũtheru Ngai, tuoiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega, wĩ mũtheru mũrĩithi mwega, wĩ mũtheru mwene ũhoti. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, tũgĩthiĩ na mbere na mahoya marĩa tũharĩrĩirie kuma mũthenya wa rũciũ. Twetia rũgendo rũhũthũ, twetia ngwatanĩro njega, twetia meciria matheru. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrwambarara. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya maũndũ-inĩ mothe. Tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge tũheo rwĩmbo tũrute magongona maitũ ma ngatho nĩgetha tũthiĩ na mbere na hau hangĩ. Haleluya. Andũ a kĩgocokai haha nĩgetha mũgoce Ngai, nawe ũthagathaga igongona rĩaku rĩa ngatho, ũke ũikie haha tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Mũtigecirie Jehova ndaiguaga, kana mwĩcirie ndangĩhota kũmũteithia. Inyuĩ mumaga njĩra-inĩ cia Jehova, mwamwĩta ndangĩigua ningĩ ndangĩmũteithia. Haleluya, ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku, ndagwĩtoka njigua ningĩ ũndeithagie. Na ndaima thĩna Baba we ũkahe muoyo, tũtũranie nawe tene ona tene. Mũrĩa thamaki mwĩthĩno na moima thĩno mũgatha makarĩkio, thamaki-inĩ wake tene ona ĩni. Haleluya, ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku, ndagwĩtoka njigua ningĩ ũndeithagie. Na ndaima thĩno Baba we ũkahe muoyo, tũtũranie nawe tene ona tene. Mwathi wakwa, haleluya, ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku, ndagwĩtoka njigua ningĩ ũndeithagie. Na ndaima thĩna Baba we ũkahe muoyo, tũtũranie nawe tene
tũgũcokeria mũthenya ũmũthĩ nĩũndũ wa wati wa Ngai ũrĩa wanokirie akĩruta kũrĩ thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio ningĩ akĩhe Roho wake agĩtuĩka kĩmũrĩ nĩandũĩrĩire Mwathani nĩandũĩrĩire njuge atĩ nĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocage rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Athiaga na niĩ kũrĩ nduma na gũtarĩ ndanĩrĩkaga ndirĩ gatingĩtigĩra tondũ ndĩnake Jesũ mũrũthi wa Juda mũteithia wa theru nĩandũĩrĩire Mwathani mbaga na mageria akahotanĩra njugĩte nĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocage rĩtwa rĩake tondũ we nĩ arĩ hoia rĩakwa ũmũthĩ ndĩ mbere ya Ngai nĩkũruta mwĩrĩ wakwa ũtuĩke igongona itheru na rĩrĩ muoyo rĩgĩtĩkĩrĩka icio nĩcio ngatho ciakwa harĩ Mwathani ũcio nĩandũĩrĩire Mwathani njugĩte nĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocage rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai nĩandũĩrĩire Mwathani nĩandũĩrĩire njugĩte nĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocage rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Wapi shangwe kwa Yesu? Igocai Mwathani wa theru ũtũmĩteithia ĩrĩkũ rũgendo rũthiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa Roho gocai Ngai witũ gocai Mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa Roho. Cingarĩire itĩ-inĩ cia ũnene cietereire tume mbara-inĩ twambate na mwĩrĩ wa ĩni gocai gocai Ngai witũ gocai Mwathani wa theru moĩ mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa ĩniĩ tũikarage na ngoro theru rũrĩra-inĩ wa Mwathani ũrĩ thĩna kana gĩkeno rĩtwa rĩa Ngai nĩ rĩgo
cia manene ora toro kumagio inde ciothe nĩ ũndũ wonaru waku we ima baba mũkĩra icio ciakwa kuma nyinyi-inĩ nĩ ngwendete wĩ mwega Jesu nĩ ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Nene ciana ngora rĩmwe niĩ ngetigĩra wĩra ũrĩa wakĩire nĩguo ndorie ngona nyitĩte guoko baba mũkĩra icio ciakwa kuma nyinyi-inĩ nĩ ngwendete wĩ mwega Jesu na ora takwa matigire ũguo tũrora gũtirĩ ona ũmwe maragia na mĩeu atĩ nĩ watigire wĩra na niĩ mũkĩra icio kuma nyinyi-inĩ wakwa wĩ mwega Jesu na niĩ ndirĩ na nĩingĩkiuga nĩ ngwendete cia manene ũkaringa na mathiri ũkamahonokia anake na airĩtu ũrogoco mũkĩra icio nĩ ngwendete wĩ mwega Jesu baba mũkĩra icio nĩ ngwendete wĩ mwega Jesu nĩ ũmũthĩ na rũciũ nginya Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ndukiambararie moko maku na iguru uge ndungata icio irathimwo. Ona ni ndathimanĩrio hamwe nao. Toro ũngĩkũywo njage kwamũkĩria rũtingĩthakara. Uguo na inyuĩ Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩ mũthĩ ndona mũrĩ athaka ũũ kamũrathikũ nĩ riri nyitũ na andũ mathakarire kana nĩ maitho ndĩraira ngarigwo nĩkĩ. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime na mwĩke wega na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani na mũtũrie wendo wa Ngai. Kĩai tũikare thĩ. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma 11 na nĩ ndakena nĩ ũtungata ũcio mũgũtungataga. Ngai amũrathime na muongerere hinya na Ngai amũtongorie maũndũ-inĩ mothe na andũ arĩa marĩ mwena-inĩ wa online Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ tũhoete mahoya igũrũ rĩanyu na tũgetĩkia rĩu nĩ ngatho tũracokia tondũ Ngai nĩ ahotanĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũtikuga ameni. Nĩtwakinya hau Aroma 11 kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ tondũ ũcio rĩ ngũria atĩrĩ githĩ Ngai nĩ gwĩthamba ethambire kĩrĩndĩ gĩake kũroaga gũtuĩka ũguo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tondũ ũcio rĩ ngũria atĩrĩ githĩ Ngai nĩ gwĩthamba ethambire kĩrĩndĩ gĩake kũroaga gũtuĩka ũguo. Toigai thutha wakwa kũroaga gũtuĩka ũguo. Amu niĩ ndĩho mũthenya wa ũmũthĩ ndũgamĩrĩre wĩra wa Ngai na ndute wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngũria atĩrĩ githĩ Ngai nĩ gwĩthamba ethambire kĩrĩndĩ gĩake kũroaga gũtuĩka ũguo. Amu niĩ ona niĩ ndĩ Mũisiraeli wa mbeũ ĩyo ya Iburahĩmu na wa mũhĩrĩga. Bwana asifiwe sana.
mahinda maria tukoretwo tukihoya na mahinda maria tukoretwo tukihoya na andu aria me guku bururi-ini na aria mari mabururi ma nanja, riri ni rio icokia riria Ngai acoketie uhoro nario. Ngai ndanogetio ni aria mari ake. Ngai ndanogetio ni aria maramuthaitha muthenya na utuku. Ngai ndanogetio ni nie. Onawe Ngai ndanogetio na uigue na unyite. Ngai ndanogetio niwe. Maandiko makoiga atiriri thiini wa raini ya keri, acani Ngai ndaigana gwithamba kirindi kiu giake o kiria emenyeire o tene. Kana hihi mutiui uria maandiko mekuga haria handikitwo uhoro wa Elija uria athaithire Ngai agicuka Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Mutikae kuriganirwo ni ciiraniro iria Ngai atwiriire. Mutikae kuriganirwo ni mahoya maria tuhoete. He muiritu umwe wa kigongona gikira nyandikire message, aranjira ni andikaga matina maria mothe tukinyaga, na aranjira kindu 75% ya ciugo iria twaragia kigongona-ini ni andikaga. Bwana asifiwe sana. Na arora na miaka eri nayo arona ni kuri Ngai. Bwana asifiwe sana. Miaka yake ni menyinyi muno, no aranjirire kuringana na uria nyandikaga na ngona Ngai ni atuiguaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ihinda riri ni ihinda iritu, rekei ndimwire, na ni ihinda rina thina, no Ngai ndeninaniria mundu muthingu na mundu mwaganu. Ngai ndegwika uguo. Utungata-ini Ngai witu ti muria ng'uru, na ni ui mutikamake. Mai gutiri hindi mari maiguana na maguta. Niki kigoro gwikiria kingi? Na niki kia bata gwikiria kingi? Mai me bata kwi maguta. Bwana asifiwe sana. Na maguta mahuthagirwo ni kindu kiria githondeketwo ni moko ma mundu, no mombitwo ni Ngai. Mai maiyurite thi yothe makenagia andu a Ngai. Bwana asifiwe sana. Maguta gutiri hindi makaiguana na mai. Gutiri thirikari irwagira mai, gutiri thi irwagira mai. Hallelujah. Nituratorana. Menya we uhuthagira mai wi guoko-ini kwa Ngai, na Ngai ni akui, na ndukuiguana na maguta maria maratongia andu makaria na makanyua makariganirwo ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Paulo akiaria uhoro uyu ari kanitha-ini wa Roma, kwari ihinda ta riri, na tiga ni inyuĩ mwendaga gũtungata ũtungata mũhũthũ pastor Wainaina, mũtegũtengerio mwĩna chairman hau. Andũ a Ngai gũtirĩ hĩndĩ marĩ makorwo na thayũ wĩra-inĩ ũyũ. Nĩ mũgatengerio gate kĩratũ kĩmwe, ũgĩkinya nyũmba ũkũragio kakĩratũ gĩthire kũ mũthee, ndinamenya harĩa kĩagwe. Nĩ ihenya rĩrĩa rĩnakũ? Rĩnakũ. No Ngai ndari ariganirwo ni andu ake. Bwana asifiwe sana. Ngai ndekuriganirwo ni kanitha wake. Ngihoera itambaya ici cianyu kuma kia mbere nginya giki gia gatatu, hari andu nderire ndikenda kuhe gitambaya mbere ya Ngai na matikoragwo kuo ngiheana, kana moka makoima to matiramenya ni irahea na ndigakuhe nginya Jesu akagira kani
Bwana asifiwe sana. Maundu macio nĩ ndĩthimaga namo ndore kana ndĩ Ngai-inĩ. Kaundu kanini muno. Na ona ũngĩtũmana na thiri ũkoraga nĩ ciathi. Tondu ndigũtukania Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie na hoi mĩhianano. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tondu ũcio rĩ, ngũria atĩrĩ, githĩ Ngai nĩ gwĩthamba ethambire kĩrĩndĩ gĩake? Uga Ngai ndatwĩthambĩte. Ngai ndanjĩthambĩte. Na Ngai ndanogetio nĩ niĩ. Na Ngai ndanogetio nginya nĩ ciana ciaku. Bwana asifiwe sana. Ngai ndanogetio nĩ rũciaro rwaku. Ona aciari aku Ngai ndanogetio nĩo. He, kũrwaga gũtuĩka ũguo. Amu niĩ ona niĩ ndĩ Mũisiraeli wa mbeũ ĩyo ya Iburahĩmu na wa mũhĩrĩga. Ũguo akorwo Mũisiraeli nĩ ekũrũĩrĩrwo. Ona Paulo arũgamĩtie magũrũ make bũrũri-inĩ wa Roma no ekũrũĩrĩrwo. O kũrĩa tũrĩ tũrũgamĩtie magũrũ maitũ no tũkũrũĩrĩrwo. Na no tũkũhotanĩrwo nĩ Ngai. O kũrĩa mũndũ arĩ no ekũrũĩrĩrwo. Bwana asifiwe sana. Asani Ngai ndaigana gwĩthamba kĩrĩndĩ kĩu gĩake, o kĩrĩa emenyeire o tene. Ngai akũmenyire tene ona ũtanaciarwo. Hallelujah. Hĩndĩ ĩngĩ hallelujah, ndĩrahoyagĩra ũtonga wanyu. Ngai nĩ andwaraga o kũndũ we. Ngaikio biacara-inĩ cianyu, ngamũhoera, ngahoera mawĩra manyu, na ndiugaga nĩ ndĩreka ũndũ itareka tondũ ndirĩ haha kũmũkenia. Tondũ ti sarakasi ndĩkĩrĩ nacio. Kũnyenda mũkũnyenda na hinya mũkĩendaga na mũtekwenda. Rĩu ndirĩ wendo ndĩre. Nĩ wega kwaria ũrĩa kũrĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai akĩnjũria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ wahoera ũtonga wa andũ aya rĩ, niĩ ndĩrendaga maciringi, manoti, ta morie merĩgĩte gũkua ndawa mĩhuko-inĩ yao rĩ. Ta nĩ moke marũgame moige merĩgĩte kũrĩha mbirũ ya thibitarĩ rĩ. Bwana asifiwe sana. Ta morie merĩgĩte gũtwara ciana ciao thibitarĩ rĩ, ona makorwo nĩ matwarĩte nĩ erĩ kana ũyũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũtonga ũrĩkũ ũngĩũkĩrĩte ũgima wa mwĩrĩ? Ndũkĩre Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũtonga ũrĩkũ ũkĩrĩte ũgima wa mwĩrĩ? Teno cio mũriganĩtie tiga mwĩtĩo. Atĩ ndũrĩ na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na ndũrĩ wĩra. Wĩna ũgima wa mwĩrĩ no ũhote kũrũgama na ũinĩre Ngai na uge Jesũ nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ ndemũtiganĩria. Na Ngai ndekũreka rũciaro rwanyu rũnyarirĩke kana rũnyararĩke. Ona wakorwo na ũthikĩrĩrie wega ũciarĩte na mũndũ mũkori ũtendetwo. Maandĩko moigĩte thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani atĩ mũthuri angĩkorwo na atumia erĩ, ũmwe mwende na ũmwe ũmwe mwende na ũmwe. Ona korwo ciana icio iciarĩtwo nĩ Lea kana Rachel. Hallelujah. Gũtirĩ rũciaro ona rũmwe rwaku rũkũnyararĩka. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ mwana ona ũmwe waku ũkũnyarirĩka. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Kĩu nĩ kĩritũ. Hallelujah. Ngai ndaigana gwĩthamba kĩrĩndĩ kĩu gĩake o kĩrĩa emenyeire o tene. We wamenyekanire ona ũtanaingĩra
nda ya maituguo niguo Ngai ekire atia kana hihi mutiui uria maandiko mekuga haria handikitwo uhoro wa Elija uria thaithire Ngai agicuka Israeli ni athamaki 19. Bwana asifiwe sana. Kuhindi Elija erire Ngai andu aya ni magana muno, andu aya ni marema muno, akihoya ihoya ria ruo, ihoya litahotekekaga umuthi tondu andu aingi matiitikitie. Ihoya ritagwo na githungu until further notice. Waganu wanyu ni wanogia Israeli, uremi wanyu ni wanogia, no ni ndathenga thiini wanyu, ni ndathie na guku ngacoka mwamenya Jehova niwe, guku ngacoka mwamenya Jehova niwe, na ndetigirire na ndamakire. Ihoya riri ni riahoirwo ni mundu gwitwo Johana mwendwa, arutwo nyungu-ini, atwarirwo githima-ini kia Patimo, amutwari ni mahundukire, nowe ndahundukire, nathire na mbere na kwandika kuguririo. O kou aingatagwo no ku arikiirie wira. Bwana asifiwe sana. No ku acoki na wendo uria ahunjagia no gu athire na mbere gwika atia, no gu athire na mbere na gukuhunjia. Ene oi, haleluya. Ikahura wita gwaterea githungu Peter kahura kungitano Peter kahura, David ndangiteka. Ngai oi Peter kaho, David wita gwaterea gikuyu o Derito. David Derito oikaina na maritwa, ona wewe oikaine ona ritwa. Bwana asifiwe sana. O mundu oikaina na ritwa riake, na ritwa riu riaku ndukarire uthamaki-ini wa Ngai ni rioikaine. O uguo rioikaine kigongona-ini kia Ngai, uthamaki-ini wa Ngai ni rioika. Menyerera ritwa riu no menyerere uhonokio, ritikagwetagwo andu makahiuka nda. Ndamwirire hindi ingi mutikana makio ni miaki ya nyeki, riukaga na gatutigoha, tuhoreire twetereire Jesu. Bwana asifiwe sana. Ndukamana makio ni mundu wi kuhaica muti na rua, ndukana make wethio kaho, tondu ihenya ria thuri niki nginya na atumia no moe thimu iyo na ni athuri magwetagwo. Ngai aroke muteithia ngucia ni athuri anyu muraheana example nao. Bwana asifiwe sana. Maandiko matheru ma Ngai makoiga atiriri ati ni wega turirikanage uria Elija athaithire Ngai. No horo uyu ni ucokeretwo ni mutumwo umwe wa mwathani witu Jesu Kristo thiini wa ibuku ria James chapter number 5, akiuga Elija ari mundu wahanaga na muhanire o ta witu, no ni athaithanire o guthaithana, akiuga mbura ndikoira na ndiekire atia, ati agicoka mahoya-ini ringi akiuga mbura yure na mbura igika atia. Ni turatwarana andu a Ngai, we niwe uthuritwo muthenya wa umuthi, na ni uikaine ritwa riaku. Ndukona ritwa riaku ta ritoikaine uthamaki-ini wa Ngai, ni rioikaine. Korenda gugetwo riau eni. Bwana asifiwe sana. Kuhinde turi anake, he kairitu ndendete muno getagwo Ciku gakoragwo geka Ndubeli. Ndakahenetie kwa muthuri witagwo Karera, nikuo gwitu, tondu nikuo kwari nyumba ya mahi. Ndakahenetie na gagetikia, no riu thina ri na maheni ti mega andu a Ngai, ni wega mukurwo ki. Twathie ndagigetera Gathanji shopping center tugikiinuka ri gekera gwitu baba witu etagwo na andu acio ake ni njui me mitambo-ini no the makiri Amerika. Ngai amurathime. Ni twahenanagia na kwao tondu nikuo kwa mbere kuona nyumba yake ya mahiga.
mwanake wa kirwari karia kwa wetagwo Thuitari gituingiria kau tugithi tukihuruka no riu ri makihinga nyumba na magikua safika ile tugakienda mai ni kama mamu amebeba kifungu tondu gutire giko kuri undu ukaga wa gutuma kumenyeke ni kuhenania ureka atia rugamai nama na kiria gigia kuga nikio yaku. Bwana asifiwe sana. Ona inyu ni mugereire maheni-ini macio ona tiga ni kuhonoka kwa njenyu manyu mari maruru gukira makwa nie ndi muira wa maundu mariku. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku muno. Hindi iria twari wana-ini wa kiroho twekaga ta ciana no riu to ni tugimarite ariu na ari ithe witu rekei tumenye maritwa maitu ni mandike ibuku-ini ria kiririkano na maritwa macio mamenyerero. Ritwa riu uhetwo rimenyere. Elija agerekanagio hindi ya kirikaniro kieru na ari kuo hindi ya kirikaniro gikuru to ni athondekete ritwa riake. Ti atumwa ingi a mwathani nginya Paulo, James, Peter matagwetete Elijah no twirie one uguo mutungatire wake ni weriragirio ni andu aingi. Bwana asifiwe sana. Utungata uria gutungata kuma riu urweriririo ni andu aingi nawe umenyere nawe umenyerere. Ona ritwa Elijah ringigwetwo uririkanaga uhoro wa Elijah munabii kana tiguo? Bwana asifiwe sana. Ritwa Nebukadnezaru ringigwetwo amba kumaka tondu ramenya kana ni mwaki-ini uraikio kana ni kurutwo ureka atia. Ni tukumenyerera maritwa maitu uhonokio-ini nigetha rucio tukagwatithanagio na ithiwi. Bwana asifiwe sana. Na kuma muthi Ngai amuthererie maritwa manyu. Haleluya. Ati mutioi maandiko uria moigaga tau ni kuri mundu thiini wa itura rianyu ndangitwo iruga hari mutumia utangitwo iruga tondu gukana ciana ciake cio na ginya twana twa ciana alafu marie na makue ni rubona andu memitugo icagi-ini ona inyu tiga ni kuhonoka rigithi ndwathianaga kunyitite koiga ndorera gaka no gaka iga nyama-ini iruga-ini ni Ngai utuhonoke. Iruga riria twititwo ria gaturume no rio turetikirio kuingira uthamaki-ini wario na ciana citu. Ngai aromenyera ruciaro rwitu na ritikunegenerwo titaria guku thi. Iruga ria guku thi niriganagirwo. Bwana asifiwe sana. No rio thamaki wa iguru ritikunegenerwo nirio tubataranitie hamwe na ciana citu na ritikwaririrwo ni mundu no ria guku na riri thina. Thondeka ritwa riaku no thondeke utungata waku tondu mahinda ni makinyu mwene wira eonanie. Na riu ri kirathimo kinene kiria tukoragwo nakio kia wira uyu he hindi ingi ndirare na ihoya iritu muno ngira Ngai ni nduri wanjerithiria mucara wakwa ni nduri wanjerithiria my salary nduri wacererwo ni kundathima ngiona ni njeragirwo ni wira waku nduri wacererwo ni kundiha uria wagirirwo ni kundiha uguo nduri muria nguru. Bwana asifiwe sana. Ouguo taceragirwo ni kundirikana ririkanaga andu aku aria me kigongona-ini na onao micara yao ndigaceragirwo marihi mao matigaceragirwo na ndirari uhoro wa micara ya guku thi. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na nigetha maritwa maitu mathakario na magire no nginya twimenye na twitauku. Maandiko maroiga atiriri thiini wa laini ya gatatu
akiuga mwathani nĩ kũraga moragĩte anabii aku ona makenjera igongona iria wakĩirwo magacigũithia thĩ, no niĩ nyiki ndigaire, nao nĩ kũnjaria maranjaria manjũrage ona niĩ. Ũyũ nĩ mũthamaki wetagwo Ahab, wateng'eretie mũndũ ũgwĩtwo Elijah. Elijah akĩrũthĩrĩria akĩona wĩra wa Ngai nĩ wang'aũranio, wĩra wa Ngai nĩ wathira, wĩra wa Ngai nĩ wokĩrĩrwo. Toguo twerwo nĩ Pastor Wainaina, ũguo ngathĩti ĩroiga, nayo igaga hĩndĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 4, no rĩrĩ icokia rĩrĩa acokeirio nĩ Ngai rĩkuuga atĩa? Tathomai wega mũtegũthoma na Gĩthũngũ, reke tũthome rĩa Gĩkũyũ, to kaingĩ gũkũ tũhunjagia na Gĩkũyũ. Haya, no rĩrĩ, ambĩrĩria hau raini ya 4. Kinyiai hau, wĩ hau thĩinĩ. Kĩgongona gitũ kĩ hau thĩinĩ. Gĩtikũinamĩrĩra ngai cia Baali, na gĩtikũhoya ngai ng'eni, na gĩtigwakia mĩaki ya kũngĩ. Na mũthikĩrĩrie na mũnyite hau. Bwana asifiwe sana. Okorwo harĩ andũ a Ngai etigĩirie mahinda maya, niwe naniĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, na ngumo ĩyo nĩ ĩgũtũũra. Ona kũngĩgoka andũ mende gũtukania kĩgongona gĩkĩ gĩtigatukanĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũma rĩtwa rĩaku rĩthakare na rĩmenyekage. Mũndũ ũcio athiaga kĩgongona gĩa Theophilus, na kũu nĩ matuĩte matua ma kwaga kũinamĩrĩra ngai ng'eni. Kei ndĩmwĩre, na ti kwĩyugithia tũreka atĩa? Tũreyugithia. Na wakorwo wĩ gũkũ na nĩ ũhoyaga ngai ng'eni, nĩ thĩna, ũgũkua wĩ wiki. Ũgũkua wĩ kĩ? Ũgũkua wĩ wiki. Niĩ ndikũhoera mũndũ mũgwa ahonoke, ndirĩ na mathaa macio, ndĩna ngoro cia gũtirĩrĩra. Ndikũhoya arĩa maragũraga mahonoke, ona ndikũhoera akaridei mahonoke, tondũ kũu mathiĩte nĩ moĩ njĩra, na inyuĩ gũkũ mũkĩte nĩ moĩ njĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrĩona mwana wa mĩaka 3 akĩhoya mĩhianano? Githĩ to andũ agima mahoyaga mĩhianano? Ũguo thiĩte kũu wĩ mũndũ, ũkĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai wa Isiraeli wĩ mũndũ, niĩ ndingĩgũthaitha. Bwana asifiwe sana. Ngai agĩcokeria Elijah icokia ihoreru thĩinĩ wa thimo. Atĩ Elijah tiga kũmaka, tiga kũmaka nĩ ũguo teng'eretio nĩ mũthamaki Ahab. Tiga kũmaka nĩ ũguo teng'eretio nĩ King Ahab. Ona tiga kuona nowe. Na haha Elijah ti roho wa mwĩtĩĩo arĩ naguo. Arutaga ũira wa ihinda rĩu, ũrĩa ngoro yake yetĩkĩtie na ũrĩa meciria make monete. Akĩrwo nĩ Ngai, horera. Elijah ndũrĩ wiki. Nĩ kũrĩ na andũ angĩ matarĩ mainamĩrĩra mĩhianano na matarĩ mambararia ngai cia Baali. Mĩhianano ndĩrĩ kĩndũ ĩngĩkũhe na ndĩtongagia. Bwana asifiwe sana. Saitani ndarĩ kĩndũ gĩake. Saitani ngwĩragwo na ngĩtio mbeca cia rent ndangĩka atĩa? Ona nginya cia kũrĩha kusimu ndangĩo. Gĩtirĩ kĩndũ. Nĩ gĩthuri, ona ti gĩthuri kĩ tũtigwĩta gĩthuri tondũ mũthuri. Gĩkĩ ũndũ.
kiroho akaba kigitagwo gitumia o ria kirigitwo no ukiagire nginya ri. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Rekei turugame na ma na Ngai uria twitiki na reke ngwire tutikaingiria sarakasi wira-ini uyu tenigetha kanitha uihu na tutigutira andu mauthi. Bwana asifiwe sana. Nogo urarĩire guku ndunoka kugira gia kuria ukire kugira kiugo kia muoyo wa tene na Ngai arathime wira wa moko. Bwana asifiwe sana. Wirutire wira tiga kumenyera kuheo. Bwana asifiwe sana. Ngai akurathime. Maandiko makoiga atiriri thiini wa laini ya 5 na riri ona riu hindi ino turi o undu umwe nigutuire matigari. Haleluya. Nigutuire matigari na uria Ngai kotangikorwo wi hau thiini wa matigari-ini maria Ngai ethurire na wega wake. Ndugithaithe Ngai umwire Ngai ndahoya ngorwo ndiri umwe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Uria withurire na wega acio ni evangelist matiuragio matimakaga ni ma evangelist. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na mo evangelist no ndamakagio ni unabii uria uratawara. Haleluya. Tuhithaga ciana citu thakame-ini ya Jesu Kristo. Ndĩrenda tuthome kiugo gĩkĩ hamwe. Na rĩrĩ ona rĩu hĩndĩ ĩno tũrĩ o ũndũ ũmwe nĩ gũtũire matigari. Tacokerai wega muthome kahora na Gĩkũyũ laini ya 5 na muthome mwĩ hamwe na mwananĩrĩre nigetha ndaimono cigue. Bwana asifiwe sana. Nĩ wĩtiga nĩ wega wa Ngai tiga no ũrathoma ũkĩinainaga ndũngĩkinyĩte hau. Na nĩ mũndũ ũtarĩ na wega wa Ngai akona ciĩgwatio nyingĩ mũno agĩũka kanitha. Anga ndĩrekirwo anga ndĩrerirwo ũkamenya ũcio ndarĩ na wega. Mũndũ tuaga matua ma gũka kĩgongona-inĩ atuaga gwĩkũru kana tondũ ena wega. Na mũndũ wa guthaithwo niko andu mendete guthaithwo muno. Ndaguthaitha uka kanitha tiga kura kanitha wana ucio tutikuruta. Bwana asifiwe sana. We tondu wina wega wa Ngai niguo gukinyitie ha na niguo kurehete ha. Bwana asifiwe sana. Undu uria urangenia ni ati we niwe Ngai ethurire. Niona ti nie nguthure nona giti kiu uikarire. Haleluya. Tarugama ukioe ukirore oguo. Tarugama woe giti kiu uikarire oguo. Takioe oguo. Ira Ngai ni thengio ni kuhe giti gia guikarira kigongona-ini giaku. Ni ndetikia niwe uthurite no kahe giti gia guikarira kigongona-ini giaku. Ndigaconorithia wira waku na ndigeterera thaithirwo wira waku. Nĩ gwĩtũma ngwĩtũma ikarathi. Bwana asifiwe sana. Ngai agwĩthurĩire na agakuhe handũ ha gũka gwĩka atĩa? Gũikara ũhoreire. Ngai agagũthura na agagũthurĩra handũ na agakuhe gĩtĩ gĩa gũikare gĩa gũikarĩra. Hĩndĩ ĩmwe ndathire mathiko haha Lang'ata ni ndiamenyete itĩ nĩ irĩhagio.
ngikinya kuu we na thuti ciakwa njirũ ndĩcirĩtie ngĩthiĩ ngĩoya gĩtĩ ngĩrwo mzee ni bau ngĩũria nini, si umechukua kiketi na tena ujue umechukua ya wakubwa, lazima ulipi. Haleluya. Ngai arotũteithia. Gwĩ kũndũ gĩtĩ kĩu kĩrĩhagio, nowe Ngai akũhete tũhũ. Gĩikarĩre wega ũkĩmenyaga nĩwe Ngai ethurĩire, kwanja mahinda-inĩ marĩa maritũ. Ngai agakũhe handũ, Ngai agagwĩthurĩra na agagũtua matigari ma wĩra wake. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Atĩ na rĩrĩ ona rĩu hĩndĩ ĩno tũrĩ no menya hĩndĩ ĩno nĩ ndi. Ngai nĩ akwĩhokeire kĩgongona. Ngai nĩ akwĩhokeire handũ gũthikĩrĩria kiugo gĩake. Ngai nĩ akwĩhokeire handũ hĩndĩ ĩno tũrĩ handũ gũka kũhoera. Hĩndĩ ĩno tũrĩ no ũndũ ũrĩa ũmakagia na ũgatũma hoere ngoro cianyu mũno na meciria manyu kaingĩ nĩ mbeca iria mũhũthagĩra mũgĩũka, tiga arĩa maikaraga area ĩno, kana mbeca iria mũhũthagĩra cia maguta ma ngari cianyu. Ta njĩra ũkĩhũthĩra bĩa gũka gũthũkia, wĩra wa moko maku nĩ ũkũrathimwo. No ũngĩhũthĩra mbeca icio ũhũthagĩra 150, 500, tondũ kũrĩ andũ maumaga kũndũ kũraihu mũno, rĩkoragwo rĩrĩ igongona. Ũguo ũthurĩtwo ihinda-inĩ rĩrĩ, tondũ korwo ndũrĩ mũthure ona ũngĩũria kũrĩa bĩa yumaga ndũngi. Ai, ta nĩ ũgatĩra mũthenya mwona kana nĩ ũkona kĩndũ. Ngai akũheaga bĩa na iria ciatigaraga kwĩra keep change. Bwana asifiwe sana. Ngai akũheaga nginya tip. Nĩ tũratwarana. Ũkerwo keep. Tondũ ũthurĩtwo ihinda-inĩ rĩrĩa tũrĩ. Ti wĩra wa tũhũrutaga. Na nĩ wĩra wĩna mĩnoga mĩingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. No nĩkĩ gĩtũmi? Tondũ ũthurĩtwo ihinda-inĩ rĩrĩ, korwo no ũtaũkwo nĩ mahinda ta nyoni iria Jeremia arĩtie ũhoro wacio. Thũngũrũrũ, mũrwaru, ndirahũgĩ, cũcũ wa njoka, na ĩrĩkũ ĩngĩ? Tĩ kanyoni kanja. David nawe no ũthekie mũndũ. Nĩ hagwetetwo kanyoni kanja? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He nyoni iheanĩtwo ũhoro wacio nĩ mũnabii Jeremia. Akoiga nĩ ikũranaga mahinda macio magwĩka atĩa. Ikamenya ihinda rĩrĩ tũrĩ nĩ rĩa gũthama. Ihinda rĩrĩ tũrĩ nĩ rĩa gũcoka. Atĩ no andũ a Jehova matirũmbũyagia matuĩro ma cira. Nĩ thengio nĩ Ngai gũkũhe meciria ma kũrũmbũiya matuĩro ma cira na agakwĩhokera gũka kĩgongona-inĩ. Na agakũhe bĩa na agakwĩra keep. Na tiga ũguo wĩna irio nyũmba ndũnoka kũgĩra irio kĩgongona. Ũndũ ũcio nĩguo ũngegagia. Na ũgatũma njĩtĩkie Ngai nĩ atwende. Ngai nĩ atwendete. Bwana asifiwe sana. Ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ o ũndũ ũmwe nĩ gũtũire matigari kũringana na ũrĩa Ngai ethurĩire andũ. Ũguo wĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa Ngai ethurĩire. Wĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa Ngai ethurĩire. Na ndũtiganagĩria wĩra wa Ngai. Ndũtiganagĩria ũtungata wa Ngai. Ndũtiganagĩria ũrĩa Ngai endete. Mũtikahe kũmaka. Nĩ ũru ũrĩa ũrĩ thĩ. Nĩ ũgũthira kwa ihinda inyinyi. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha narĩo itu rĩbange ũrĩa rĩrebanga na ũrĩa rĩbangĩte na rĩtigũcenjia. Nake mũmena Kristo ebange ũrĩa arebanga. Rĩu thigari rĩa igũthurwo kuma rĩu. Kwanja sana bũrũri wa Russia.
nĩ arĩa mekũgiria gũka kwa mwathani witũ Jesu Kristo timero inyuĩ na mekũbangwo ĩ by the way gũtirĩ mũndũ thomaga history taniĩ na maandĩko mekũbangwo merwo mũikare mwĩharĩirie muona agĩũka rĩera-inĩ. Bwana asifiwe sana. Iyo nĩyo training ya thigari kwambĩrĩria gwĩka atĩa gwĩkwo na mekwambĩrĩria kũu bũrũri ũcio wa Russia. Mũikare mwĩharĩirie muona agĩũka rĩera-inĩ. Hallelujah. Na rĩkorwo Ngai aheo na thamaki ũgĩ na andũ arĩa atongu mũno, andũ arĩa meigweta mũno, a Trump, a Obama, a Macron, manyũmba marĩa makĩte na gũkũ thĩ na gũkũ rungu mambie gũkomborithia kũrĩa mekũrĩra riri wa mwatha. Hallelujah. Nyũmba nĩ ndĩku, ti cia igũrũ, nĩ cia na gũkũ kĩ haya. Tausia Bill Gates nĩ ndĩku na rendi ĩmwe milioni 60 kana milioni 100 mbeca cia Kenya cia kwĩhitha riri wa mwatha. Rekei ndĩmwĩre ũyũ Ngai ndanyũrũragio. Ndakorwo no mũtaũkwo nĩ mahinda marĩa tũrĩ, wamenya wĩ mũthure nĩ Ngai. Ona gũkorwo ũikarĩte hau ũikarĩte nĩ gũthurwo nĩ Ngai, nĩ gũthurwo nĩ Ngai. Hallelujah. Tũrinyonaga andũ magĩthaka rĩngĩ na kiugo kĩa Ngai ngamaka na ngaigua thĩna mũno. Ũngĩciria ũhoro wa Johana wa kũguũrĩrio ũrĩa oigire atĩ ndacokire ngĩona igũrũ rĩerũ. Bwana asifiwe sana. Ona thĩ ngĩona nĩ yerũhio. No hatirĩ ũndũ ũngĩ wekĩrire matũ make hinya ta mũgambo ũrĩa aiguire ũkĩmwĩra andĩka maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya. Bwana asifiwe sana. Mũgambo wa Ngai nĩguo ũrabatarania, tigwo kama nyũmba na gũkũ rungu mwĩhithe. Na baidĩ mũrehitha riri wa mwathani, tigwo kama nyũmba na gũkũ rungu mwĩhithe riri wa Jehova. Mũini wa rwĩmbo oigire atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesũ angĩũka ĩ. Mamũrĩa hutu mwĩ thĩna mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura rĩiyũrĩte mwaki wa marakara, ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno rĩo ikoiga ũcio nĩ mwathani ndoyaga iaki. Nao hau handa nĩ mũnyitaga mekĩrĩire ndacia nĩ 97 nyĩmbo cia kĩroho ko ndirahĩtia. Mwathani arogocwo. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya twĩ matigari-inĩ ma wĩra ũrĩa Ngai atũhete na twĩ matigari ma wĩra wa Ngai. Hallelujah. Raini ya gatandatũ tarekei tũcokere ya gatano tũnyitane na gatandatũ na ya mũgwanja. Na rĩrĩ ona rĩu hĩndĩ ĩno tũrĩ o ũndũ ũmwe nĩ gũtũire matigari kũringana na ũrĩa Ngai ethurĩire andũ na wega wake. No rĩrĩ gwatuĩka atĩ nĩ wega wake watũmire amũthure, gũtingĩtuĩka atĩ mũthurĩtwo nĩ ũndũ wa ciĩko ciao, mathurĩtwo nĩ ũndũ wa ciĩko ciao. Kũngĩkorwo ti ũguo rĩ, wega ũcio wake ndũngĩtuĩka atĩ nĩ wega kũrĩ. Tathikĩrĩria ũigue rĩu ũhoro ũtariĩ atĩa? Ũtariĩ atĩrĩ atĩ andũ ũndũ ũrĩa Aisiraeli matũire marongoragia matigana kuona. Ĩndĩ gĩkundi kĩrĩa gĩthure rĩ, kĩo nĩ kĩawonire, nao arĩa angĩ othe
ngoro ciao haya o ta uria kwandikitwo atiri Ngai akimekira ngoro ta ya andu magonetio ni toro maitho mao mature matonaga na matu mao magage o nginya muthenya uyu. Bwana asifiwe sana. Andu aya mena maitho makuona utonga wa thi na kuria mangihitha no utonga wa matu-ini matire na thiri yaguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku muno. Hey, hallelujah. Aisiraeli ni matuire marongoragia muno uhoro wa guciarwo kwa Mesia. Ona nabii makiratha na makiaria maundu maingi muno no matiawonire. Jesu agikara thi na atumwa ake akimera gukena na kurathimwo ni inyui tondu maundu maya maturaga marongoragio ni Isiraeli makimetagirira maturaga marathagwo ni anabii o makimetagirira no inyui mwe thiini wamo. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ twĩra-inĩ ya Roho Mũtheru ya kurathimwo ni Ngai, guturio ni Ngai, gutugwo ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondu ithuĩ tũtuĩtwo matigari. Rugamai na igũrũ. Twana nĩ mũkwambĩrĩria gũcũnga. Nĩ mwambĩrĩria gũcũnga ningĩ nĩ thĩna ũngĩ. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Ta wĩnogore hanini. Wĩnogore hanini na ndũkagũthe mũndũ. Na menye tũrĩ aingĩ kanitha. Wĩnogora ndũkagũthe mũndũ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Ngai he andũ aku taũku wa kiugo gĩkĩ. Aramia meciria mao. Aramia ngoro citũ. Aramia meciria maitũ Jehova. Tuhe ũguũrio na ũmenyo na ũtaũku. Tuhe gwĩtaũkwo na kwĩmenya ũrĩa ũraria wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ wĩhokeire, nĩ ithuĩ matigari ma wĩra waku. Ũtũĩ na marĩtwa maitũ Jehova Ngai, nĩ tũkwenda gũtheria marĩtwa maitũ mathakare ta ũrĩa rĩa Elija rĩathakarire, ũrĩa heanĩtwo ũhoro wake nĩ kĩrĩkanĩro gĩkũrũ na kĩrĩkanĩro kĩerũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩrwo tũiguĩrĩre tha, tondũ nĩ twĩrirĩirie gũkorwo twĩ matigari mega mekũruta wĩra waku. Tũtikwĩrirĩria kũringĩrĩrio wĩra waku. Tũtikwĩrirĩria gũthaithwo tũrute wĩra waku. Nĩ kwĩrutanĩria tũkwĩrutanĩria mũno. Nĩ kwĩrutanĩria tũkwĩrutanĩria mũno. Paulo akĩaria ciugo ici thĩinĩ wa kanitha wa Aroma. Nĩ kũritũha kwaritũhĩte. Nĩ mbara yacacĩte. No nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ wahotanire. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ warũĩrĩire ndungata ciaku. Ona rĩu maĩ no marũrũ. Bũrũri nĩ mũrũrũ. Thĩ ĩno yothe nĩ ndũrũ. Matũũra-inĩ no kũrũrũ. No Ngai wĩ Ngai. Twaiga wĩ Ngai. Tũgũkũhunjia kũrĩ kwega na kũrĩ kũũru. Tũgũkũhunjia kũrĩ kũritũ na kũrĩ kũhũthũ. Tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa twendete. We nĩwe Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. We nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra tũhunjĩtie. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndũkae gũtwĩthamba. Ndũkae kũnogio nĩ ithuĩ. Ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ. Twĩ wĩra wa moko maku. Jeremia aroigire nĩ wĩra wa moko maku. Aroiga twĩ wĩra wa moko maku. Twetĩkanĩria twĩ wĩra wa moko maku. Tũtigũtukania kĩgongona gĩkĩ na ngai ng'eni. Tũtigũtukania kĩgongona gĩkĩ na ngai cia Baali. Nĩ tũtuĩte matua Mwathani. Reke tũtaranĩrio hamwe na arĩa makwendete. Reke tũturanĩrwo hamwe na arĩa makwendete. Na arĩa matarĩ marethahia Mwathani. No hoi wa mĩhianano. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra tũturanĩre nao Mwathani. Arĩa matarĩ marethahia.
mũrĩithi ũrĩ tha tũtũranĩre hamwe nao. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku rĩrotĩo na rĩkumio. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku, wĩ Ngai mwĩhokeku. Thayũ nĩ waku, tũteithie kwaria ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, tũteithie tũtikae kũhenania. Ũnyinyi-inĩ witũ twanahenania, wana-inĩ witũ twanahenania, no nĩ thengio nĩ ũtũtuĩte andũ agima rĩu, tũkwaria ũrĩa kiugo gĩaku gĩtariĩ, tũkwaria ũrĩa ũhoro waku ũtariĩ, tũkwaria ũrĩa mũgambo waku ũtariĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge, ende na riũa na mweri itirĩ na ũtheri, arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ tigwo, nĩkĩo gĩkeno kĩagatha nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria, o wee waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Athuri metagwo itugĩ matire maũndũ, anake metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti, airĩtu metagwo ikeno makenagie Ngai, na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene. Nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria, o wee waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Igũta nĩcikarere ciarega kũrĩma, arĩa makenagia Ngai mũkenie ireu, kuraĩ yaku ĩkura magetha magere, igũta itigwo hau cikwene ng'aragu. Nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria, nowe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Aingĩ moigaga nĩ agima na ti agima, no nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo nĩ niĩ. Aingĩ moigaga matirĩ na iheo icio, nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkia. Nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria,
matine maundu anake mwĩtagwo njamba nĩũndũ wa ũhoti airĩtu metirwo ikeno makenagie Ngai na rĩrĩa maikarĩte thĩ aragune Moya ngoro
Wĩrwo nĩ Ngai nĩ wega Ngai ũririkanĩte kĩgongona gĩkĩ Mwathani nĩ wega mũno makĩria Jehova nĩ tha ũiguĩrĩire kĩgongona gĩkĩ Jehova na ndũkũgarũrũka gũkĩiguĩrĩra tha nĩkĩo tũririkanĩte Jehova twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra nĩ thengio nĩ gũtũririkana nĩ thengio nĩ gũtũtua matigari na wĩra waku Ngai nĩ wega mũno Ngai thank you Lord gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku ũtũririkanĩte gatagatĩ-inĩ ka andũ mariganĩire aingĩ ũtũririkanĩte gatagatĩ-inĩ ga thũ nĩ thengio nĩ gũtũtua matigari ma wĩra waku nĩ thengio Mwathani nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha thank you Lord ndahitha mawĩra ma andũ aya moko-inĩ maku ndahitha biacara cia andũ aya moko-inĩ maku twehitha moko-inĩ maku Ngai nĩ ũtũririkanĩte gatagatĩ-inĩ ka andũ aingĩ rĩtwa rĩaku rĩrogocwo thank you Lord thank you Lord thank you Jesus ũtũririkanĩtie andũ aingĩ rĩrĩa mariganĩire ũtũhotanĩire rĩrĩa andũ aingĩ mariganĩire nĩ thengio Ngai tũhotanĩra Mwathani maũndũ-inĩ mothe Ngai thank you Lord tũririkane Ngai thengio nĩ tha ciaku thank you Lord Ngai wothingu wa Iburahĩmu ithe witũ tondũ wa thakame ya Mũrungu athikĩrĩria mũthĩnjĩri ũrĩ tha tũitĩrĩirie ũtugi wa thakame na maĩ nĩwe mwĩhoko wa ngoro yakwa ndũgakire naiana waganu na mahĩtia Ngai thambia there ũnjĩtĩkia ũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu Baba-nĩ wairire ngoro mĩaka 40 nĩ andũ arĩa warutire Misiri yothe ũkĩmanina tiga marakara riganĩrwo nĩ meya maitũ ndũgatũonire ririkana Joshua ngombo yaku we Jehova nĩagiririe Baba rĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo maguta marĩa wamũitĩrĩirie ndamaconorithirie ndũri ithandũkũ rĩa mwĩtwa waku Ngai rĩrĩa itheru Jorodani yarĩonire kĩũra nĩ ũndũ warĩo rĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko matukũ mũgwanja rĩkiunanga
ũhoti waku Jehova Ngai wainainirie ngoro cia thamaki arĩa matũire Kanaani othe tondũ mehokete mĩhianano nawe ndũtariĩ togwa ithe witũ ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia na anake othe na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ tha ciaku mũthĩnjĩri mũnene Ngai na mũtugi iria eranĩire na maroho manabi ũkiuga atĩ nĩũkagarũra meciria ma ngoro ciothe matuĩke merũ Ngai wothiku wa Iburahĩmu ithe witũ tondũ wa thakame ya mũrũguo Ngai thikĩrĩria mũthĩnjĩri ũrĩ tha tũitĩrĩirie ũtugi wa thakame na maaĩ nĩwe mwĩhaka wa ngoro yakwa ndũgakire Ngai ena waganu na mahĩtia Ngai thambia ũnjĩtĩkio rĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu Baba nĩ wairire ngoro mĩaka 40 nĩ andũ arĩa warutire Misiri yothe ũkĩmanina tiga marakara riganĩrwo ilikana Joshua ngombo yaku we Jehova yagiririe Baba rĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo maguta marĩa wamũitĩrĩirie ndamaconorithirie ndũrĩrĩ ithandũku rĩa mwĩtwa waku Ngai rĩrĩa itheru Jorodani arĩonire kĩũra nĩ ũndũ warĩo rĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko matukũ 7 rĩkiunanga ũhoti waku Jehova Ngai wainainirie ngoro cia thamaki arĩa matũire Kanaani othe tondũ mehokete mĩhianano nawe ndũtariĩ togwa ithe witũ ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia na anake othe na airĩtu na ciana cia ngenge oiye wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ na ciaku mũthĩnjĩri mũnene haleluya iria eranĩire na maroho manabi ũkiuga atĩ nĩũkagarũra meciria ma ngoro ciothe matuĩke merũ Baba nĩ wairire ngoro mĩaka 40 nĩ andũ arĩa warutire Misiri yothe ũkĩmanina tiga marakara riganĩrwo nĩ mbararia moko maku na igũrũ Baba nĩ wairire ngoro mĩaka mbararia moko maku na igũrũ andũ arĩa warutire Misiri yothe ũkĩmanina
maitũ ndũgatũnine. Baba nĩ wairire ngoro mĩaka mĩrongo moko maku wega andũ arĩa warutire Misiri othe ũkĩmanina. Tiga marakara riganĩrwo nĩ mehia maitũ ndũgatũnine. Ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia na anake othe na airĩtu na ciana cia ngenge. Wĩna irathimo mĩthemba yothe na kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ. Ririkana Joshua ngombo yaku we Jehova, nĩagiririe baba rĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo. Maguta marĩa wamũitĩrĩirie ndamaconorithirie ndũrĩrĩ. Ũhoti waku Jehova Ngai wainainirie ngoro cia athamaki arĩa matũire Kanaani othe, tondũ mehokete mĩhianano nawe ndũtarĩtwo Ithe witũ. Ũhoti waku Jehova Ngai wainainirie ngoro cia athamaki arĩa matũire Kanaani othe, tondũ mehokete mĩhianano nawe ndũtarĩtwo Ithe witũ. Baba nĩ wairire ngoro mĩaka mĩrongo ĩna nĩ andũ arĩa warutire Misiri othe ũkĩmanina. Tiga marakara riganĩrwo nĩ mehia maitũ ndũgatũnine. Nĩwe mwĩhoko wa ngoro yakwa Ngai ndũgakire. Mehia na waganu na mahĩtia Ngai thambia there. Ũnjĩtĩkio rĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte othi. Nĩwe mwĩhoko wa ngoro yakwa Ngai ndũgakire. Mehia na waganu na mahĩtia na mathambia there. Ũnjĩtĩkio rĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte othi. Baba nĩ wairire ngoro mĩaka mĩrongo ĩna nĩ andũ arĩa warutire Misiri othe ũkĩmanina. Tiga marakara riganĩrwo nĩ mehia maitũ ndũgatũnine. Ririkana Joshua ngombo yaku we Jehova, nĩagiririe baba rĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo. Maguta marĩa wamũitĩrĩirie ndamaconorithirie ndũrĩrĩ. Ithandũku rĩa mwĩhĩtwa waku Ngai rĩrĩa itheru, Jorodani arĩonire kĩũra nĩ ũndũ warĩo. Rĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko matukũ mũgwanja rĩkiunaga. Ũhoti waku Jehova Ngai wainainirie ngoro cia athamaki arĩa matũire Kanaani othe, tondũ mehokete mĩhianano nawe ndũtarĩtwo Ithe witũ. Ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe, onoria moko maku wega
amũkĩra roho mũtheru wa Ngai, amũkĩre ũhotani wa Ngai. Ngai ikũrũkĩra ngoro cia athuri aya, ikũrũkĩra ngoro cia atumia. Na ciaku mũthĩnjĩri mũnene Ngai na mũtugi, iria eranĩire na maroro manabi, ũkiuga atĩ nĩũkagarũra meciria ũhoti waku Jehova Ngai wainainirie ngoro cia thamaki. Ũhoti wa Ngai nĩ ũkũinainia hinya wa thĩ, ũhoti wa Ngai nĩ ũkũinainia thamaki. Rĩrĩa mehokete mĩhianano nĩ mekũmenya Ngai witũ nĩ Ngai. Baba nĩ wairire ngoro mĩaka, ndũkaire ngoro nĩ ithuĩ Jehova, nĩ ithuĩ tũkũrĩte, ndũkae kũiga ngoro nĩ ithuĩ. Tiga marakara mũthĩnjĩri, thikĩrĩria, ndũkae gũtũninanĩria hamwe na andũ arĩa ehia. Joshua ngombo yaku we Jehova yagĩrĩire Baba rĩtwa. Tũgũra kanua gaku wĩre Ngai nĩ thengio, nĩ tondũ wa gũtaranĩrio hamwe na matigari ma wĩra wa Ngai. Jehova ndetũnina, ũguo nĩguo roho wa Ngai aroiga. Jehova ndetũnina, nĩ atũiguĩrĩire tha na atumia na anake othe na airĩtu na ciana ciake. Wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ ciaku mũthĩnjĩri mũnene na mũtugi. Tha ciaku nĩ itũkinyĩrĩire Ngai, ũtwĩrĩire tha ciaku kũgerera kanua-inĩ ga mũnabii. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ngoro cia athuri othe na atumia, anake othe na airĩtu na ciana cia ngenge. Wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ igũrũkĩra. Ngoro cia athuri othe na atumia, anake na airĩtu na ciana. Araika Ngai marĩ hamwe na ithuĩ, o mũndũ nĩ aneane mabataro make. Ũrĩa wĩrirĩirie Ngai agwĩkĩre tumũka na kanua gaku, wĩre Ngai agũteithie na kũhotanĩria ũndũ ũrĩa wĩrirĩirie. Tũgũra kanua gaku wĩre Ngai ũrĩa wĩrirĩirie. Igũrũ nĩ rĩhingũkĩte nĩ tondũ witũ, igũrũ nĩ rĩhingũkĩte nĩ tondũ wa kĩgongona kĩa Ngai. Hinya wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ tũthikĩrĩirio, nĩ ũthikĩrĩirio mũgambo waku ũrĩa wĩrirĩirie. Hinya wa Ngai ũrotwarana hamwe nawe, ũtheru wa Ngai ũrotwarana hamwe nawe. Nĩ ithuĩ Ngai ehokeire gũkorwo tũrĩ matigari ma wĩra wake. Tũtirĩ hĩndĩ tũgũtukania kĩgongona kĩa Ngai, tũtikũinamĩrĩra ngai cia mbari ithuĩ. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai ũrĩa wĩrirĩirie. Ndarekereria hinya na roho wa ũtaũkwo nĩ ihinda na mathaa. Ndũkae gũkĩrwo nĩ nyoni iria ikũranaga mahinda macio ma gũthama na ihinda rĩa kũhũndũka. Riri wa Ngai ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩaku, roho mũtheru wa Ngai arokorwo arĩ igũrũ rĩaku, roho wa gũthaithana ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩaku, roho wa kwĩnyihĩria Ngai ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hinya wa Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ, ũhoti wa Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ, na nĩ ũkũinainia nginya thamaki othe a thĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hinya na ũhoti wa Ngai nĩ ũkũinainia thamaki othe a thĩ, na ithuĩ tũtigũconorithia maguta ma Ngai, tũtigũconorithia maguta maya kũrĩ ndũrĩrĩ,
tukwarĩrĩria thamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani wakwa Baba taririkana muthenya warĩ wa mbara nene gatiganĩire ndungata na maithori nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha kĩeha na ihoru ciandigicĩria
ciakwa na ciaingĩha kĩeana ihoru ciandigicĩria mwaka-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna magerio nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno ndeithia ndikae kũriganĩrwo wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru wĩra-inĩ waku teithia kana hotana mũthenya wakinya wa Mwathani ngekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha kĩeana ihoru ciandigicĩria mwaka-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro Mwathani wakwa Baba taririkana mũthenya warĩ wa mbara nene twatiganĩirie ndungata na maithori. Thank you, Lord. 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 Nowe kuga koimbura gukunda rĩna ihinda nĩekwambata matu-inĩ ambate na rĩa theru narĩo ihinda rĩkinye rĩa gũcoka kwa Jesũ. Aleluya, aleluya, Mwathani rotũthathage tũumbe riri waku. Aleluya, Mwathani rotũthathage tũumbe riri waku. Mathangania na nganja na thiea na mũthia nĩ thigari cia ngoma mwĩrute inaro tondũ we nĩ mwathĩki mwendani na mũigua tha. Aleluya, aleluya, Mwathani rotũthathage tũumbe riri waku. Aleluya, Mwathani rotũthathage tũumbe riri waku. Wĩ marakara ma Ngai nĩmegũitĩrĩrio thĩ mwaki ũkoira ta mbura woiya kĩrĩro kĩingĩ gĩkoneka tonya rungu rwa ũtheru. Aleluya, aleluya, Mwathani rotũthathage tũumbe riri waku. Aleluya, Mwathani rotũthathage tũumbe riri waku. Wĩthambia nguo ya ngoro mũhikania hakuhĩ na matawa makania no taibu ciarĩa ritho agĩũka kũiyĩra theru moime thĩno ya thĩna. Aleluya, aleluya, Mwathani rotũthathage tũumbe
tũberiri waku. Haleluya mwathani rotũthagathage tũberiri waku. Wĩ marakara ma Ngai nĩmegũitĩrĩrio thĩ, mwaki ũkoira ta mbura. Rũiya kĩrĩro kĩingĩ nĩgĩkuoneka, tonya rungu rwa ũtheru. Haleluya, Haleluya mwathani rotũthagathage tũberiri waku. Haleluya mwathani rotũthagathage tũberiri waku. Wĩ mathangania na ngaja na thiea na mũthia, nĩ thigari cia ngoma. Mwĩrute inaro tondũ we nĩ mwathĩki, mwendani na mũigua tha. Haleluya, Haleluya mwathani rotũthagathage tũberiri waku. Haleluya mwathani rotũthagathage tũberiri waku. wĩ marakara ma Ngai nĩmegũitĩrĩrio thĩ, mwaki ũkoira ta mbura. Rũiya kĩrĩro kĩingĩ nĩgĩkuoneka, tonya rungu rwa ũtheru. Haleluya, Haleluya mwathani rotũthagathage tũberiri waku. Haleluya mwathani rotũthagathage tũberiri waku. Wĩ mathangania na nganja na thiea na mũthia, nĩ thigari cia ngoma. Mwĩrute inaro tondũ we nĩ mwathĩki, mwendani na mũigua tha. Haleluya, Haleluya mwathani rotũthagathage tũberiri waku. Haleluya mwathani rotũthagathage tũberiri waku. Gwĩthambia nguo ya ngara, mũhikani akuĩ na matawa makanio. No ta ibu ciarĩa ritho gĩũka kũigĩra theru, moime thĩno ya thĩna. Haleluya, Haleluya mwathani rotũthagathage tũberiri waku. Haleluya mwathani rotũthagathage tũberiri waku. wĩlowe kuga koimbũra gĩkondarĩ na ihinda rĩa kwambata matu-inĩ. Ambate narĩa theru narĩa ihinda rĩkinye rĩa gũcoka kwa Jesũ. Haleluya, Haleluya mwathani rotũthagathage tũberiri waku. Haleluya mwathani rotũthagathage tũberiri waku. wĩlowe kuga koimbũra gũkondarĩ na ihinda rĩa kwambata matu-inĩ. Ambate narĩa theru narĩa ihinda rĩkinye rĩa gũcoka kwa Jesũ. Haleluya, Haleluya mwathani rotũthagathage tũberiri waku. Haleluya mwathani rotũthagathage tũberiri waku. wĩ mathangania na ngaja na thiea na mũthia, nĩ thigari cia ngoma. Mwĩrute inaro tondũ we nĩ mwathĩki, mwendani na mũigua tha. Haleluya, Haleluya mwathani rotũthagathage tũberiri waku. Haleluya, Haleluya mwathani rotũthagathage tũberiri waku. wĩ marakara ma Ngai nĩmegũitĩrĩrio
rĩothe mwaki ũkoira ta mbura ũiya kĩrĩro kĩingĩ nĩ gĩkuoneka tonya rungu rwa ũtheru. Haleluya, Haleluya, Mwathani rotũthagathage tũume riri waku. Haleluya, Mwathani rotũthagathage tũume riri waku. gwĩthambia nguo ya ngaramo ikania akuĩ na matawa makania no taibu cia rĩeritho agĩũka kũiyĩra theru. Oime thĩno ya thĩna. Haleluya, Haleluya, Mwathani rotũthagathage tũume riri waku. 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 kwĩ marakara ma Ngai nĩmegũitĩrĩrio thĩ Mwaki ũkoira ta mbura ũiya kĩrĩro kĩingĩ nĩ gĩkuoneka tonya rungu rwa ũtheru. haleluya, Haleluya, Mwathani rotũthagathage tũume riri waku. Haleluya, Mwathani rotũthagathage tũume riri waku. gwĩthambia nguo ya ngaramo ikania akuĩ na matawa makanio no taibu cia rĩeritho agĩũka kũiyĩra theru moime thĩno ya thĩna. Haleluya, Haleluya, Mwathani rotũthagathage tũume riri waku. Haleluya, Mwathani rotũthagathage tũume riri waku. haleluya, Mwathani rotũthagathage tũume riri waku. tũhumbe riri waku Haleluya, Mwathani rotũthagathage tũthagathage tu Jehova riri waku. gwĩ mathangania na nganja na thiea na mũthia Thigari ciako tũtigũthangania wĩra-inĩ waku Jehova. inaro tondũ we nĩ mwathĩki wendani na mũigua-tha. Haleluya, Haleluya, Mwathani tũtigũthangania Jehova. rotũthagathage tũume riri waku. Haleluya, Mwathani rotũthagathage tũume riri waku. haleluya, Haleluya, Mwathani rotũthagathage tũume riri waku. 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 tũtigũthangania wĩra-inĩ waku Ngai na tũtigũthangania kiugo-inĩ gĩkĩ mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, thengiũ nĩ gũtũhitha, thengiũ nĩ ũgitĩri waku Jehova mũthamaki wa thamaki, nĩ twagũtĩĩa. Nyita sadaka yaku na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 ũnyite na guoko gwaku kwa ũrĩo. Jehova nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa indo iria ũtũhete.
tutigũthangania ũruti-inĩ witũ wa mawĩra, tutigũthangania irathimo-inĩ citũ cia wĩra wa moko maitũ, tutigũthangania. Tukĩruta indo ici nyũmba-inĩ yaku, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Confirm kiugo gĩaku ũhoro-inĩ wa maruta mothe tũrutaga thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Tũteithagie kũhota kũruta na wendo na tũtekũhenania, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge indo icio nĩ irehwo haha. Thank you. Hallelujah. 1, 2. Hallelujah. Jesu mwega na mutugi wĩiguathana mũhoreri ũkatũtũrania nawe tũgĩthiĩ gwaku matu-inĩ twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũrũka. Wĩ Jesu mwega na mũtugi mũiguathana mũhoreri ũkatũtũrania nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũrũka. Wĩ Jesu okira tuĩke njĩra mũtharaba tuĩke ngathĩ nayo thakame tigiti na gũtũtwara matu-inĩ twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũrũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ igeruta mĩthiĩre ya Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũrũka. Amen, amen. Kei tũikare thĩ. Mũrĩ arathime na mũrĩ atoranĩrie na Ngai nĩ amũririkanĩte. Kuma rũciũ nĩ tũgũkorwo twĩ mahoya-inĩ o ta ũrĩa kĩrĩko kĩarĩ, kana tiguo? Kana nĩ mũriganĩirwo? Monday prayers nĩ mweri cigana Pastor Lucy? Mweri 3 wa kana. Tũgũkorwo tũkĩhoera mawĩra maitũ, biacara citũ na indo citũ. Nĩ tũkũhitha indo citũ, nĩ tũkũregana indo citũ gũkorwo igĩtawarwo nĩ ũthamaki wa nduma, na indo citũ gũkorwo ikĩhurunjũka ũthamaki-inĩ wa nduma. Ũguo tũgũkorwo twĩ mahoya-inĩ na nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na mahoya. No monthly prayers tũgũthiĩ na mbere na kũhoya mũthenya ũcio Ngai atũkinyĩrie, tũkorwo tũkĩhoera mawĩra maitũ, biacara citũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ twanyitanĩra kuma rũciũ. Athuri rũgamai arĩa twĩ nao. Kiumia gĩkĩ tũkwambĩrĩrio nĩ athuri. Kiumia gĩkĩ tũkwambĩrĩrio nĩ kĩ? Arĩa mekuoheka, mekuohoka. Nginya anake othe ona tũhĩ. Kiumia gĩkĩ kuma rũciũ nginya Sunday nĩ inyuĩ mũgũkorwo mũrũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa kĩgongona kĩa Ngai. Mwĩrĩ wa Kristo nĩ ũkĩrĩirwo mũno na no nginya tũrũgame na mwĩrĩ wa Kristo. Atumia na inyuĩ mũgũkorwo mũkĩruta wĩra wa kũnyitĩrĩra athuri na wahota kũmagweta na marĩtwa ũkamagweta na marĩtwa. Arĩa mekũhota gũkorwo me kĩgongona-inĩ korwo imwe kĩgongona-inĩ
na gutikage na limit ya mathaa. Enda guka rucini ukahoya ukainuka, enda guka utuku ni gukoragwo andu ndeithia koragwo guku na undu ucio ukorwo wi mwagiriru. Uguo kuma rucio, kuma umuthi thaa 6 cia utuku tukwambiriria na athuri prayer and fasting. Uri ukuhota kwambata dry fasting ndekurio na mundu, uri utekuhota ndukeringiririe. Ndinohora irio na ndinoha irio. Kiria ndohora ni mahoya, tukorwo twi mahoya-ini muno na tukorwo turi utungata-ini wa Ngai muno. Kuma thaa 6 cia utuku umuthi nginya Sunday to break tukirikia kanitha. Nitwaiguanira atumia ni mukumanyitirira na muthikiririe. Ndoiga ni athuri meku, ndoiga ni athuri meku. Ndire mutumia ngukihingiriria na ndire mutumia nguria kana muiritu no ni tani ya athuri. Ti kwaga mukwaga guka kanitha, no tumenye ni athuri mabatite kirima. Ndikane twanyitanira. Ngai baba njitika riri agugukaira, ndaguthaitha igura uthambie nikwerua, ndatura ngugocaga ndukandige kwa ngoma, ona ndugetikire nyone oro wa gikuo. Magai makigayo monene wa gukaiha athuri, ndegaire mwathani agituika igai riakwa, ndatura ngugocaga ndukandige kwa ngoma, ona ndugetikire nyone oro wa gikuo. Magukundirie thiki ari nduru ta nyongo, niguo aingi maguage na aria angi magokira, ndatura ngugocaga ndukandige kwa ngoma, ona ndugetikire nyone oro wa gikuo. Magukundirie thiki ari nduru ta nyongo, niguo aingi maguage na aria angi magokira, ndatura ngugocaga ndukandige kwa ngoma, ona ndugetikire nyone oro wa gikuo. Magai makigayo monene wa guku thi, ndegaire mwathani agituika igai riakwa, ndatura ngugocaga ndukandige kwa ngoma, ona ndugetikire nyone oro wa gikuo. Magai makigayo monene wa guku thi, ndegaire mwathani agituika igai riakwa, ndatura ngugocaga ndukandige kwa ngoma, ona ndugetikire nyone oro wa gikuo. Magai makigayo monene wa guku thi, ndegaire mwathani agituika igai riakwa, ndatura ngugocaga ndukandige kwa ngoma, ona ndugetikire nyone oro wa gikuo. Ngai baba njitika riria ngugukaira, ndaguthaitha igura uthambie nikwerua, ndatura ngugocaga ndukandige kwa ngoma, ona ndugetikire nyone oro wa gikuo. Ngai baba njitika riria ngugukaira, ndaguthaitha igura uthambie nikwerua, ndatura ngugocaga ndukandige kwa ngoma, ona ndugetikire nyone oro wa gikuo. Ndanengerana ndungata ici
cia athuri moko-inĩ maku magwĩta Ngai ũmetĩke, makũhoya Ngai ũmahe, nĩmekũgĩa na kĩrĩko tondũ nĩ athuri, na metagwo athuri nĩ gũthurania maũndũ. Nĩmarĩtũnganaga haha mathaa ma hwaĩ-inĩ nĩgetha makahoya na makabreak ũrĩa matinda makĩhoera. Ndamaiga moko-inĩ maku, na ni tondũ nĩ ũhete hinya na wathani, ndamekĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ndamekĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Mbara ciothe Saitani angĩrehe nĩ tondũ wa mahoya maya, Jehova nĩ ndacininĩra rĩera-inĩ, nĩ ndacininĩra thĩ ĩno nyũmũ, nĩ ndacininĩra maĩ-inĩ, nĩ ndacininĩra hinya wothe wa tũburi-inĩ nĩ ndaũnina thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ici nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku, ũrĩa mekũrĩkanĩra gũkorwo nĩguo, ũrĩa megũtua gũkorwo nĩguo, kuma ũmũthĩ thaa thita cia ũtukũ gũgĩkĩa. Ngai ndamaiga moko-inĩ maku, rĩu ihinda nĩ rĩaku Ngai, wĩgocithie nao. Na tondũ twĩ mahoya-inĩ Baba, nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ kĩũmbe, nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri wa kĩgongona gĩkĩ kĩũmbe, nĩ tondũ wa ũtonga witũ kĩũmbe, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, ciugo iria athuri aya megũkwĩra cithikĩrĩrie. Githĩ tiwe waririe na Musa ũkĩmwĩra hinya wake agaĩre athuri kũgerera harĩ mũthoni-we Jethero, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndathĩrĩria hinya wa Roho Mũtheru, ndathĩrĩria ũgitĩri wa Roho Mũtheru igũrũ rĩa athuri aya mũrĩ ithiĩ tha, na atumia na airĩtu arĩa megũkorwo makĩmanyitĩrĩra me moko-inĩ maku Mwathani, nĩ athuri na anake ona ciana cia tũhĩĩ, ndamaiga moko-inĩ maku, matongorie maũndũ-inĩ mothe Mwathani, matongorie nĩ tondũ wa wega waku. Ihoya rĩrĩ tũkarĩrĩkĩrĩria mũthenya wa mweri 3, tũgaikũrũka kĩrĩma mũthenya wa mweri 3, monthly prayers, twambĩrĩria twanyitithania hamwe athuri na atumia na anake na airĩtu. Ũndũ ũyũ wothe tũkaũrĩkĩrĩria mweri 3 mweri wena, twahitha rũgendo rũrũ ruothe thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, nacio mbara ciothe irekagĩrĩrio nĩ ũrĩa mũũru nĩ ikinyĩte mũthia, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge mũtigĩikare thĩ, na Ngai amũtongorie. Mwatũngana harĩa mũtũnganaga mũbangane, mwarĩkanĩra mũrĩtũnganaga gũkũ hwaĩ-inĩ mũgatũngana, na mwakĩrĩkia nĩ ũndũ wa mawĩra manyu mũgagĩcoka mĩciĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Haleluya. Nĩ tũthiĩte wega. Pastor Lucy ndũgĩũke. Kĩrĩa Ngai warekereria nyũmba-inĩ yaku nĩ tũkĩamũkĩrĩte na ngatho. Tũgagũcokeria ngatho nĩ kũhũthĩra ndungata yaku, tũgagũcokeria ngatho nĩ kĩrĩa warekereria igũrũ ritũ Mwathani. Twĩtĩkĩtie ũndũ ũyũ ũkinyanĩrĩte nginya kũrĩ arĩa matarĩ kuona nĩ kĩgongona gĩkĩ, na kĩrĩa watwĩhokera gĩkinyĩrĩre nginya ciana citũ iria tũtarĩ nacio, athuri aitũ na atumia aitũ ona andũ aitũ arĩa tũtarĩ nao. Tũgetĩkia Ngai wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku. Kĩrĩa warekereria, ũnabii ũrĩa warekereria, ona cioneki iria warekereria Ngai, nĩ ikũmenyererwo mũthamaki mwega kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Na nĩkĩo Baba witũ kwambĩrĩria rũgendo na athuri nĩ tondũ nĩ itugĩ ciaku. Twagũcokeria ngatho na twakwambararia mũrĩithi mwega, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru. Archbishop John Gĩthirĩ, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Harĩ ũtungata ũcio waima, Ngai acokie ũngĩ wĩna hinya makĩria nĩ tondũ wa ũguni wa mĩoyo itũ. Ngai amũhithe hamwe na indo ciake ciothe na andũ ake othe nĩ tondũ wa wega wake.
Amen. Kei tuikare thĩ. Ihinda rĩrĩ ngũria kana nĩ kũrĩ na ageni twĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ. Mũgeni ũtũcereire guoko igũrũ. Amen. Mũgeni ũtũcereire guoko igũrũ. Kinyũkia makinya ma mbere ũkĩogeithie kanitha. Wageni mwakaribishwa katika nyumba ya Bwana. Wageni mwakaribishwa katika nyumba ya Bwana. Mbarikiwe, mbarikiwe, mbarikiwe sana. Mwathani agocwo. Ndiragocora Ngai nĩ ũndũ wa kũrĩthũkia kĩgongona gĩkĩ. Njĩrwo ko nĩ mwarĩ wa maitũ, mwarĩ wa ithe witũ. Ũndirĩire ndigũkũria ndoka. Ndoka cheni ongea Kiswahili na shukuru. Mimi naitwa Irogo. Nashukuru Bwana ameniokoa. Amenitendea mema. Nashukuru kwa ajili ya kushiriki katika ibada katika sehemu hii. Kwa kuwa sijawahi kuingia bali niliambiwa na dada fulani tukuje huku, mimi nikakuja na nimefurahia ibada ya mchana wa leo. Pia nimeshukuru Bwana. Nimefurahia hata hiyo wito nimeona iko kwa hakika mnamtukuza Mungu aliye hai na anawatimizia kuwatendea mambo makuu na ajabu. Nitakuwa nikija kushiriki na nyinyi kwa kuwa kila wakati mwema. Mahali pazuri haitorokagwi. Mimi nimefurahia, nimetukuza Bwana, majeshi wabariki na wazidishie neema. Amen. Dada fulani simama. Dada fulani. Amen. Mungu akubariki. Kahora ndoge ukionyite muthuri ugeni. Thank you. Ngai akũrathime na gwĩke wega na wĩigue harĩa hagĩrĩire thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai, tũkĩambararia Ngai ũrĩa wa ma. Ke tũcokie ngatho nĩ tondũ wa Ngai. Awa mũthingu nĩ tuoka mbere yaku mĩaraho ũmũthĩ, twagũcokeria ngatho, twagũtĩĩa na twakũnenehia mũno makĩria. Thengiũ nĩ tondũ wa kĩgongona gĩaku, thengiũ nĩ tondũ wa ũtungata waku Baba. Tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa maĩ ma gĩthima gĩkĩ Ngai. Aingĩ manoka makanyua marĩa arwaru makahona mũthamaki, angĩ manoka marĩa thĩnu mũthamaki magatuĩka gũtonga. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ ngoro ya mũrũ wa ithe witũ nĩ egũkĩte abatarĩte kũigua kiugo gĩaku Ngai, nĩ akuona na gĩkĩro kĩarĩ na kĩriku Baba, kĩrĩa gũbatarĩtio nĩkĩo mũthamaki we nĩũĩ, nĩ atuĩke wa kwamũkĩra nĩ tondũ egũkĩte harĩ ithe wao Ngai. Twagũcokeria ngatho, twagũtĩa, twakwambaria mũno makĩria, ona nĩ tondũ igani arĩ tũcegeragĩra kaingĩ. Nĩ aigue karibu sana thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na thĩinĩ wa wĩra wa Baba. Na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũguo Jesu twana twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Thank you. Karibu sana. Amen. Ngai akũmũrathime mũno. Ihinda-inĩ rĩrĩ ngwĩta Sunday school haraka nĩgetha moke tũrĩkĩrĩrie, nĩgetha tũinũke tũkeharĩrie. Sunday school. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Tusaidie na microphone zingine mbili. Jesu anenehe kanitha. Na ithuĩ kanitha wa rũciũ twĩ haha twĩ mbere yanyu. Ũmũthĩ nĩ tũrageria gũtrain Sunday school kwĩhandaga mbere yanyu tondũ naona wengine wako na uoga sana. Kwa hivyo wacha tu niwape introduction watu kama wawili
tondu ndrenda magie courage. Nisaidie na microphone. Niseme majina. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. My name is Kate Anjiro na nimeokoka. Good. Festus. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. My name is Festus Mutugi. I am love God. In front of you is Sunday School of Joyce Church, ready to present a song. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndrenda magie na hinya na uhoti wa kurugamaga mbere ya andu tondu aya ni makahunjia rucio. Jesu anenehe. Karen urugama ututhomere Biblia ya Gikuyu. Karen ni areruta guthoma Gikuyu. Unaweza kushikia microphone haraka. Dhafuri anajaribu sana na anapenda sana kujua kusoma Kikuyu, kwa hivyo watawasomea. Soma na useme jina yako. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. My name is Karen na nimeokoka na mpenda Yesu. Leo tunasoma kitabu cha Dhafuri 68. Dhafuri 68. Gaire ne arahuke tho ciake inyaganio na amuthuri mothe mathenge mbere yake. Soma tena. Gaire ne arahuke. Gai ne arahuke tho ciake inyaganio nao amuthuri mothe mathenge mbere yake. Nao amuthuri othe mathenge mbere yake. Jesu anenehe. Na nitukuina rwimbo ruraiga uguo twina Sunday School. Tuanze. Let's God arise, his enemy be scattered. Let's God arise, his enemy be scattered. Let's God arise, his enemy be scattered. Let's God arise. Mungu ainuliwe, maadui washindwe. Mungu ainuliwe, maadui washindwe. Mungu ainuliwe, maadui washindwe. Mungu ainuliwe. Bwana Yesu asifiwe. Rwa muico ndweriga gutuhe kiria presentations. Pastor yebo DJ yebo hata kama hatutaimba yote. Wika wega gugathata mitwa na irikaniro igathuka. Mwago wanenea andu moigete gwi thayu, menya mwago ni murimu wa mwiri witagwo itheru. Ngai we
maingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga. Oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩa enda, na oe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Tũrathimitwo na kĩrathimo gĩothe na Ngai nĩ mwega, nĩ tũracokia ngatho na nĩ tũkũrĩkia na ithe witũ ũrĩ igũrũ. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgocwo tene na tene. Amen, amen, amen. Ngai amũrathime tũrĩa arathime ithuothe, na mwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Tigai kwamba kuma tafadhali, nĩ mũthoni twarĩka. Onokia we Jehova, toria wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ.
maithori yetereire inya wa iguru arata kwathikĩrĩriai maĩ mathira nĩeĩtire ndakare gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Yana inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra rora muoyo waku ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩatũmwo amaeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũnyũyume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikanamũhenie gĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Gĩtarĩrio ũkanitũcire twenyũ